gwathĩka mĩtaratara ya kũhingĩrĩria nguo icio kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtongoria wa onjoria icio Wairimũ Njenga augĩte thoko ya nguo ngũrũ nĩcio mĩtumba na njiria njerũ hatirĩ handũ cikoragwo cigĩcindana. Nĩ ĩratuonia atĩ nguo cia mĩtumba na nguo njerũ kana iganda iria cithondekaga nguo gũkũ Kenya no citwarane, kuona atĩ hatirĩ handũ irahinganĩrĩria. Thoko ya nguo njerũ ĩna andũ tofauti, thoko ya nguo cia mĩtumba ĩna andũ tofauti. Biacara cierĩ ciĩna andũ arĩa makoragwo marĩ agũri acio kana customer acio. Iganda no cihote gũthiĩ na mbere na mĩtumba no ihote gũthiĩ na mbere. O nyũmba nĩ hotaga kũgũra nguo njerũ na ĩkahota kũgũra nguo ngũrũ. Ona yakorania atĩ mũtumba na nguo njerũ no cirutithanie wĩra hamwe. Nĩ maugĩte rũhonge rwa mĩtumba nĩ rwandĩkĩte andũ makĩria ma milioni 2 mawĩra ma ĩmwe kwa ĩmwe, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire ũtonga wa bũrũri gũkũra. Gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ tũkwenda thirikari ĩkonside kũhota gũteithĩrĩria mũno ũhoro wa iganda cia Kenya. Na gũteithĩrĩria iganda cia Kenya nĩ gũteithĩrĩria ũkũria wa mbamba, gũteithĩrĩria ũhoro wa ginaries kana factory iria cithondekaga ngora ciũkĩrio. Ngora nyingĩ marahũthĩra ititi cia bũrũri wa Kenya ciumĩte mabũrũri ma nja igoka igathondeka nguo. Ũguo nguo ĩyo ĩgĩkinya bũrũri-inĩ wake ĩgĩthondekwo ĩgĩkinyĩra mũndũ wa kawaida ĩkoragwo ĩna bei ya goro na ĩkoragwo ĩ bei ya igũrũ. Nĩ macokete makoria thirikari ndĩkamagathĩkĩre igoti nene rĩrĩa rĩramahatĩrĩria. Samuel Mwangi Komba, mũtumba nĩ tũraruta igoti rĩa igũrũ mũno na no tũrie thirikari ĩtũrore mwena ũcio. Koguo wĩra witũ ũgatuĩka ũkagĩa na challenge ona ũgatuĩka wa kũhinyĩrĩkĩra tondũ o ũguo gĩkũyũ kiuga atĩ yaikio ikagia na ithuĩ tũmaikagĩria consumer. Gerifort Rainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Ndudu ya athuri a kanitha wa Gatoreki CMA parish-inĩ itiganĩte na irikĩte macindano-inĩ mao mwaka marĩa magucagĩrĩria kwaya cia arũme. Macindano maya marathaganĩirio kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Kaspat kũrĩa Kiambu, makĩgucĩrĩria kwaya 8 kũrĩa kwaya ya arũme ya St Peters and Paul parish-inĩ ya Kiambu ĩrĩyũkirie ũhotani. Parish ya Gacie nĩyo ĩyũkĩtie namba 2, nayo parish ya Holy Family kũrĩa Mũgumo ĩkahinga kwaya 3 njega kuma kũrĩa Kiambu. Charles Gĩkunga wa Kariuki arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thutha wa gũkorwo magĩka meharĩrĩria ma kũrika macindano-inĩ ma nyĩmbo, magana ma athuri a kanitha wa Gatoreki CMA magomanĩte kanitha-inĩ wa St Thomas Aquinas Liara Kiambu, macindano-inĩ marĩa magucĩrĩirie kwaya itanyihĩire 8, o parish ĩrĩ na muoroto wa kũhota. Na kĩrĩa kĩragiria mũno hena changamoto igĩrĩ, andũ mangĩremwo nĩ gwĩcokanĩrĩria ũndũ mangĩhota gwetha mwarimũ kũmathomithia rwĩmbo rũu matingĩmenya, to ti rwĩmbo rwa kuga atĩ nĩ ũkũina ũtathomithĩtio. Tondũ nĩ twahota gũcemania na athuri aingĩ mũno a kuma ma parishes nyingĩ na twageria gũkĩthathaũra rwĩmbo rũu tũrainaga. Rungu rwa ndũmĩrĩri ya mwaka ũyũ nĩyo agendi a mwĩhoko, ndũmĩrĩri ĩrĩa yaumire kũrĩ mũtigairĩ Baba Mũtheru Francis. Athuri aya maitĩkĩte njukwa-inĩ marĩ na ũcamba mũnene, ethĩ na akũrũ, o mũndũ anyitĩtie mũrũri wake. Topoputu ona thĩinĩ wa kĩdiocese ya Nairobi, mũthikabu nĩ andĩkaga marũa twĩtaga pastoral letters. Marũa macio mandĩkwo rĩ no mathomaga, tũrenda matige gũthirĩra tu mwaki-inĩ, magatamba nginya matũũra-inĩ, na nĩgetha tũkĩaria ũhoro wa good family, good church, good society, tũgakoragwo hĩndĩ ciothe tũtongoretio nĩ muoroto wa kanitha. Thutha wa nditimũrano cia ihinda, mũhotani akoneka. Kanitha wa St Peter na Paul parish ya Kiambu makĩiyũkia ũhotani, marũmĩrĩirwo nĩ arũme a parish ya Gacie, rĩrĩ nayo parish njerũ ya Holy Family Mũgumo ĩgwatĩire namba 3 na parish ya Liara ĩkĩgwatĩra namba 4. Nĩ tondũ athuri rĩu nĩ mambĩtie kũmenya mĩgambo yao, nĩ magĩte na kĩndũ twĩtaga call blending, makagĩa na voice production na makagĩa na confidence. Gũkũ nĩ woneka wĩini wĩ igũrũ kũringana na ũngĩringithania na mwaka ũcio. Macindano maya marehirwo na muoroto wa gũcokanĩrĩria arũme harĩ kũhunjia injiri, gũtuĩka itugĩ njega cia family, kanitha ona gwata bũrũri.
na tondu kwina mathina maingi muno especially mahaki hari athuri. My prayer is rekei tunyitane athuri ukai tuko turi hamwe tugerie guthondeka maundu maitu through the impression ati muthuri no tori ungi. Ikerekaine ria keri ria mashindano maya gikiro-ini gia zones rikahanekera dinari-ini ya Kuyu mweri wa kanana mbere ya mainekereirie gikiro-ini kia Archdiocese. Karare message ya good governance, looking at the environment, which is also good, godly and biblical. Kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thinacara iranaitukia ndagika 5 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega. Riu ni tugomane wona ciahanda thaa imwe rucini ruru. Ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku niguo ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ceceni ya unduire witu. Riri ni ithaa ria Hagaria. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Riri iguru no irashina mu. Inoro. Nĩ ngatho cia mwanya muthikiriria, karibu sana mitambo-ini ya Inoro FM. Tukwambiriria na kurora maundu maria mari guku kana horo wigie urathi wa riera uria kungitinda, na nitugukimenya kana heho igukorwo guo nginya mweri wa 7 kana igukorwo igithira. Urathi wa riera ukireherwo ni Inoro FM. Mbura no ithiete na mbere na kunyiha kundu gutiganite guku bururi-ini. Guku Nairobi ni kwaroka heho muno, ni gugucoka gukorwo kwina matu, na thutha-ini ni kuriara kariuwa, urugari wa bata nginya 25. Aikaria kuria mwena wa Eldoret kwanyu gugutinda riwa muthenya wothe, urugari onaguo wa bata nginya 25. Andu a kuria mwena wa Anyeri, good morning. Ni mwarahukite oro wega, kwanyu mwatukiria ki, kwanyu gukoroka matu, no ni gugucoka kware kariuwa mathaine mange, urugari wa bata nginya 25. Nacio ni ikari nginya kuria mwena wa Kirinyaga, oro undu mwena Embu na Ikuru. Good morning kwanyu, gwiciria kariuwa ni gekukorwo kiroka rucini, no urugari ni kwambata nginya 25, uguikoroka nginya 15 wethae kuringana na riera ria kwanyu. Riere kana yure Inoro FM turio mbere. Wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utwikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wĩigue mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhi nawe. Inoro Nĩ kwarahuka na muthenya wa Jumatatu ugukinya, hatiri udungi ni gukira tuthie tukaruta mawira ngurani o haria mundu akoragwo akiroka, na tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa gutuhe muthenya ungi mweru, muthenya wa kwambiriria kiumia. Na tutegute mahinda, reke tuthome ibuku ria Thaburi 104. Ibuku ria Thaburi 104 muhari wa mbere ikuga ũũ: ngoro yakwa gatha Jehova, Jehova Ngai wakwa, we uri munene muno, wiguikite utiiku ona ukaru. Njokere ringi, ngoro yakwa gatha Jehova, Jehova Ngai wakwa, we uri munene muno, wiguikite utiiku ona ukaru.
Thaburi 104 muhari wa mbere. Nake Ngai witũ arogwĩka wega rũcinĩ agũtongerie kiumia nĩ kĩngĩ twaheo nĩ mwene Nyaga. Arahũka wĩkĩre hinya wĩkĩre mwĩhoko nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũgũka gũgũtindĩka. Rĩu mahinda marĩa meragwo nĩ ũgũtindĩkwo nĩ mũndũ nĩ mathirire. Rĩu nĩwe wĩra bange warahũke ũthiĩ ũkagiginyane na mũtũrĩre thinacara na ndagĩka 10 mũciĩ nĩ wotugi no tana Inooro FM tũkwĩre arahũka uma oya banga oya icembe kũrĩa ũthiaga gũtinda ũkĩmatha oya kĩondo ũthiĩ ũkamathe na tũkwĩre good morning. Rĩu we nawe weekend yaku Weekend yakwa ĩrarĩ njega ndĩrarĩ o gũkũ matũra ndinathiĩ kũndũ kũnene right na nĩgũre mũgĩcira hoe na bwana bae bwana bae athiaga ũguo agatuĩka emotional right ngwĩciria na nĩ andũ mamũmenyire mamũmenya kidogo nĩ moĩ yahiũkagĩrwo narua rĩu arakararĩ agagĩte line of thought no tũrakĩrĩ hana arakiwa kũrĩa nĩ makĩrugũririe kĩama na tũraria hana mũndũ ũgwĩtwo Gakuya right tũraria na mũndũ ũgwĩtwo Kwenya na tũrarĩkĩrĩria wega ĩndĩ maũndũ nĩ maingĩ mũno marĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ atongoria ngũrani mararĩ kũndũ gũtiganĩte na nĩ ndĩrauga atĩ na nĩ ngwenda gũcokera o rĩngĩ kĩrĩa tũrabatara kĩnene rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ thayũ wa bũrũri kĩrĩa tũrabatara kĩnene rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ marutĩrwo wĩra maũndũ macio mangĩ mothe megiĩ no gathurwo ngana no tagathurwo rĩ tũtigane namo na tũtigane na ũteti ũtarĩ na ũndũ ũgũtũteithĩrĩria right nĩ ndĩrarĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Bwana Kagombe nĩ aranjĩtĩte ndĩmũtware arauga atĩa ararĩ na empowerment program rĩu nĩ Kengwĩre Jeff Kuria andũ nĩ matwendete ira ndathiĩ ndarũgama njukua-inĩ ona itarĩ ndĩraria rĩ na maramenyire nĩ ũroka na nĩ matũwĩre Kengwĩre na ndĩratũmwo kũrĩ we ngeithi nyingĩ mũno kwanja he kĩmwana kĩmwe kĩrarĩ hau na rĩtwa nĩ rĩrariganĩra kĩranjĩrie wĩre Jeff awachane na wewe kĩ Gen Z kĩrarĩ kĩranjĩraga ambia Jeff acha kũkũrũrĩria no nĩ tũrakĩrĩ na atongoria matiganĩte na kũrĩa gwa Kagombe andũ nĩ mareyumĩrĩtie mũno na nĩ tũrakĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo deputy president akĩmũria mũnene ũragĩũka kũrĩa gwitũ tũtereta ngeri ona tũtingwe maindi gũka gwa kuuga atigĩtie hani atigia hau hanini hathira rĩ nyongerere kana ndige ndũkongerere ona ndirenda wongerere tondũ rũa nĩ ndarĩ kũngeithii wowe tũrarĩ na Veronica Maina nĩ agĩcoka ningĩ gũgĩũka gũkũ tũrarĩ nake Kĩrĩrĩmbĩ tũratindĩte nao kũrĩa mwena wa Gatũndũ South nginya kũrũri ararĩ kuo na ngeithi by the way na thank you so very much aikaria Gatũndũ South wendo wanyu nĩ wa mwanya thank you for the love mũrarĩ handũ hetagwo atĩa Kaigatora nĩ karigania nĩ kora tũrarĩ Gatũndũ stadium nĩkuo tũrarĩ na reke ngwĩre andũ na Kenya nĩ mebangire Kuria atumia nĩ manyitania makĩregister ikundi tondũ ndaiguire thikũ ici mbeca cia thirikari mwatua kũheo rĩ mũtiheagwo wĩ mũndũ kĩũmbe mũheagwo cia kũrĩa mũkaga mũkerwo-inĩ mwĩ gĩkundi kia vijana tusonge pamoja na ithuĩ twĩ gĩkundi kia wamama tunaenda kamweretho rĩu mũgoka tũraginya na wa mũratha your friend wa Muratha was there yes akasema usalimike sana ngeithi icio nĩ ndaciamũkĩra andũ a Gatũndũ South nĩ ndamũkĩra ngeithi cianyu mũno na otoguo ndauga wĩra ũrĩa mũnene ithuĩ tũtikwenda inegene tũtikwenda irumi tũtikwenda njambanio tũtikwenda andũ mekwagĩra aikia a kura gĩtĩo tũkwenda maheo gĩtĩo nginya ndagĩka ya mũico na mũmenya atĩ mwĩna wĩra nĩ mũkamakĩrwo kĩgeranio kĩanyu mwaka wa mbere wekire ona wa kerĩ wa gatatũ wa kana wa gatano na mũingĩ ũrĩa twĩ naguo nĩ mũũgĩ mũno weterere mũthenya ũcio ũkinye andũ mainũke arĩa marainuka nĩ thinacara hetũkĩtie ndagĩka 14 karibu sana gũkũ kwa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe nĩ Jumatatũ ya tarĩki 19 mweri wa gatano mwaka wa 2025 reke twambĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ na tũkĩambĩrĩria na njĩra njega na Ngai arogũtũngia mũnyaka ũrĩa twĩragwo ũkiumagara na ũgĩcoka ndũgacoke moko matheri karibu sana mũthikĩrĩria kwa Inooro FM ĩno nayo nĩ tabarĩra ya kũhagaria niĩ njĩtagwo Jeff Kuria niĩ na niĩ njĩtagwo Nyox Wakata good morning ruo na mituki na thogora mubashirire Panadol Extra burugutu igiri iragũkinyĩra na ciringi 15 tu nayo Panadol Advance pair ni ciringi 10 wemenyerie guthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ Hukia menyo kuma mahini maku kaimana ukihũthĩra dawa ya Force 1 kuma High-Chem Essentials. Force 1 ininaga menyo na ruo na mĩtũkĩ na mahiũ maku makagĩa hinya na riri.
Gari yaku nĩ ĩrabatara makaniko ngĩhokwo. Ũka kwa Auto Express nĩ tũrakũhe service ya tairi, ya ũiro na maũndũ mangĩ maingĩ. Twĩna honge 48 guothe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, koguo twĩ hau hakuhĩ nawe. Angĩkorwo nĩ ngari ũrenda gũthũrimĩrwo kana gũthondekerwo, ũka kwa Auto Express. etagwo Maseken arubaro etagwo Muguthaithi na rwatukinyiria wega thinashara ehitukitie ndagika 19 kwari ni mainaga Maseken athire ku ndiciragia mutumia mutungatiri ndaturaga guku ngwiciria athire nja kano acha ngwiciria guku okay ndikio okay Maseken umepotea sana mama salimiana sana na uko mahali uliko ni mainaga hindi yo riu ni imagine na ni neterongero etagwo Siria Machozi haya ciekuo it's a beautiful morning no wega andu ni makiarahuke na ngwenda kwamba gukiria andu ndirona marahukite mwena uyu mundu gwitwo kuma kuria Kianyaga tokiri na mundu gwitwo MC Chapo Michael Jogu wa Kiverigwe Kanyi Dancer Munyinya wa Mwai acio thani akirinyaga Toni wa Tukutuku Sister Jamuma Mama Ken wa Varisho twe mitambo-ini John Githenya kuma Hiltiti Mboro wa Tina Mwanenya Hururu
Reverend Njoroge Gwandaru, Jogona wa Kafuro, Hiti wa Mwagani, Mushiri wa Fudi, Charles Manje, Jabo wa Makutano Masagana, Fudi wa Maera, good morning, Mukurima, Dongoga Shegua, Nene wa Kajo City Hall, Diragwa Famko, thank you, Githua wa Koinena Goge wa Kihigo Mattresses, Arauganere Ketia Kwarahoka, Roshine Romode, Mwalimu Jago Nimo wa Bida ni Rohio wako wa Hoi Tiruse Moini, Divine Massacre ni Mama Helen Mama Ignatius, Mande wa Kamano wake Rene yako Gaidi ya Pemwa Sans, Jogo Ishaga Shiromze, Karuki Mushombi na Joseph Gadhu, na wake Harawake Kadana Kabore, Daniel Tito Tomode, Father Patrick Kuhabero, Steven Igamba, Kimani Manke, Waduta Emu Shorwe, na Burumatigari na PK wa Msona, Hiti wa Mwagano na Mwalimu Kemiti wa Mwere Ketia Kwarahoka. Tuguma hau tugaga ogima wa mwiri ni kindu gia bata muno na nikio tungenda rucini rwa umuthi gukwariria we haria ungikorwo ri nigetha tukwire haria ungithie no rigitwo utari na thina o wothe twathie twaingira thibitari wa The Nairobi Hospital. Thibitari wa The Nairobi Hospital uri muharine wa mbere hari kurigita mirimu ya githuri, stroke, meciria na mikiha ya thakame makihuthira utaramu wa kiriu wa Advanced Biplane Cath Lab. Arigitani ao mena umenyo na utaramu wa gikiro kia iguru na indo cia teknolojia ya kiriu cia urigitani. Mena mashini 22 cia kurigita mirimu ya higo hari andu agima orondo mwe na ciana cia ukuru wa kuma miaka 12. Thibitari wa The Nairobi Hospital ni uheanaga utungata wa motaro kuri family iria mwendwa wao aratuika ni arabia kurigitwo, na oho ni maheanaga motungata ma prostate brachytherapy, ni maena radiotherapy, chemotherapy, atumia alitu ni okuona twana twa ngenge, CS, MRI, CT scan, motungata ma laboratory ona endoscopy, theater na mangĩ maingĩ. Ni maheanaga motungata ma outpatient thibitari-inĩ ciao ni mwena wa Kiambu Mall gorofa ya kere, Kiambu Road, na kukura Southfield Mall ni gorofa ya kere, Airport North Road, Mbakasi na ingĩ nyingĩ. Hatiri ũndũ ũngĩ muthikĩrĩria noguo nĩguo tũngĩenda wĩikare wĩ mũndũ mũthondeke. Twathie rĩu kwa andũ kana twathie kwa My Mobi iko sorted na no twende maũndũ maku magĩre. Rĩmwe maũndũ mahinahi nĩ makoragwo magĩkũgũmĩra kana makagũmĩra mũndũ, mwana karwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya emergency kana maũndũ magakũritũhĩra mwana arĩ thibitarĩ. Angĩkorwo wĩ hau mũthikĩrĩria nĩ wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari, we rĩu nĩ tũragũteithia na njĩra njega. Tega gũtũ gwaku wega amu tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũgũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi kũgerera My Mobi. Utungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi mũthikĩrĩria, kĩrĩa ũrabatara nĩ thimũ yaku tu, nĩ ũraheo ngombo ya hinahi nginyagia ciringi 20,000 kuma ciringi 20,000 guthie nginya ciringi 100,000. Angĩkorwo rũhonge-inĩ o ruothe rwa thirikari kwa mũhiano urutaga wĩra kũrĩa gwa borithi o harĩa we ũkoragwo mũthikĩrĩria we mũrũmbũiye kana we AP borithi ya kawaida AP DCI wĩna My Mobi ina kutsort kwĩyandĩkithia ũgũthie harĩa ha *531# no hote gũkorwo kana hote gũkorwo ũkĩyandĩkithia ũgwĩtio rĩtwa rĩaku mũthikĩrĩria, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩaku na wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe. No woe mbeca ihinda oro rĩothe mũthikĩrĩria, na ũnengerwo mbeca icio tene, na marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthĩtio mũthikĩrĩria, irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. My Mobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩrakorwo gĩgũteithĩrĩria na njĩra njega mũthikĩrĩria. Thiĩ kũrĩa kwa My Mobi hinya *531# no hote gũkorwo gĩteithĩka. Tũrauga ũhoro wĩgiĩ My Mobi, quick cash bila drama, uko sorted. Nĩ thinacara na ndagĩka 24. Reke tũcoke kũrĩa Nairobi Hospital. Twaingira Nairobi Hospital nigetha turigitwo na nigetha tutigatuike andu gukorwo mena mathina ma mwiri gwata hindi no turathie na mbere na miturire. Nikio tukwiraga ati ungienda utungata uria ni wa gikiro kia iguru ugatuika ati ugutungatwo onawe utuike riu we ni wakorwo ukibangite ni uri na mathina ma mwiri ni umenyete ati riu no urigitwo na ndukae gutuika ati wa kumaka ringi ni tondu wa mathina. Ni uhoro wa githuri, ni
uhoro wa gutuikate we ni wakorwo wigiete muno no gima wa mwiri riu twathie kuria Nairobi Hospital kuria turakwira ati uhoro wa stroke uhoro wa meciria mikia mena advanced biplane cath lab na rigitani ao mena umenyo wa utaramu wa gikiro kia iguru muno na marigitanaga na teknolojia cia kiriu mena mashini 22 ici ni cia kurigita mirimu ya higo hari andu agima oro ndumwe na ciana cia ukuru wa miaka kuma 12 thibitari wa the Nairobi Hospital ni weanaga utungata na motaro kuri family gwetenderia murwaru akorwo akiri na murimu niambia urigiti oho ni meanaga motungata ma prostate brachytherapy radiotherapy chemotherapy oro ndumwe na atumia alito na ciana cia tukenge CS onacio ni makoragwo magika MRI machines mena CT scan mena motungata ma laboratory endoscopy theater na mangĩ maingĩ makoyaga motungata ma outpatient thibitari ni gwatata cio kuria Kiambu Road ni Kiambu Mall gorova ya kere na kwa kura mwena wa Embakasi ni Airport North Road ni gorova ya kere Southfield Mall ni the Nairobi Hospital. Na kuri maundu maingi muno mathakarua ni maria ingatirwo kuma kuria bururi-ini wa Tanzania ni akoretwo ari wakiri wa mutongoria mung'ethaniro mundu gwitwo Lisa Tundu Lisa na ona to uguo tu uria wari Chief Justice ogwitwo Willy Munyoki Mutunga mena Hanifa ona ni marathiete kuo hwae na ni maracokithirio na guku na ni kuonania uhoro wa atongoria a gikuku Africa uria matendaga gutuika ati ni maraigua uhoro wa mundu wa mung'ethaniro akiriruka na nikio hi marawacokithirio tondu ni gukoretwo kwina uhoro wa ngucanio gatagati wa atongoria me thirikari-ini na atongoria aria me mwena wa mung'ethaniro. Ni gukoretwo na kiundu kiu kirikana atongoria aria mari turwa-ini guku ta bururi wa Uganda, bururi wa Tanzania, bururi wa Rwanda, atongoria cio ni mokagirirwo muno makirikana ati matiendaga orona hanini gukorwo makiurio ciuria ni andu kana ni ateti a mung'ethaniro. Riu icio ciegie mathakarua gukorwo akihundurwo na guku mena andu angi eri na cia Willy Munyoki Mutunga gukorwo akihundurwo nicio hiuhitie ici ngagwatiro kuria mitambo-ini ya X na kuria kungi ugituika mundu ugwitwo Samia Suluhu ni akoretwo akiurio ciuria nyingi no tugukorwo tugicirumirira na andikitwo mohoro tuyuria niki kurathie na mbere maundu rimwe ni marituhaga na magakugumira we muthikiriria mwana ni akurwara nyumba ni ugubatara kuriha kana unyitwo ni kaundu ka hinahi no keuria ukuruta ku mbeca angikorwo wandikitwo wira ni thirikari tega gutugwaku wega amuturenda gugubanga uria ungiona mbeca cia gugutangitira ibataro yaku ria hinahi kugerera My Mobi utungata mweru waruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo cia hinahi kuma ciringi 20,000 nginya ciringi 100,000 thiini wa thimu yaku ya guoko narua na mituki ndurabatara maratathi no payslip yaku urabatara nigetha uheo ngombo kira urabatara ni thimu yaku tu uhote gukorwo wikaire wega ni kuheo ngombo cia hinahi nginya ciringi 20,000 nginya ciringi 100,000 wi ruhonge-ini rwa borithi wi AP wi DCI ririkana My Mobi ni gutamburukitie na guteithĩrĩria na njĩra njega kwiyandĩkithia My Mobi Civil Servant Emergency Loan urabatara okuhura *531# warikia gwika uguo muthikiriria ugwetio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya gibande giaku no hote gukorwo kiandikithia oro riu ririkana no wamukire mbeca ciaku weekend mithenya public holiday na thutha wa mathaa 24 mbeca ciaku cingire thiini wa thimu marihi ma ngombo yaku ni mahuthitio na njira njega irarengwo kuma mushara-ini waku na ni wa mweri uria urumirire My Mobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni koragwo niraiga thiri ciaku ciothe My Mobi quick cash bila drama uko sorted hihinya *531# uhote gukorwo kiamukira mbeca thiini wa thimu yaku wina My Mobi wi murumbuye na njira njega reke turikire na mundu wa kuria gugwitwo Nairobi Hospital nigetha tuigue maria tuhaririirio kihanda wega thaimwe na ng'ang'a wa Njoroge na ngwiciria ni ngwamba kugwithuka kuria Nairobi Hospital ni mwene yes okay ni uketabe tukire muthikiriria ati riu no urigitwo na ukene ni tondu riu muthina kana mathina na mirimo yaku ni gukorwo ikirumbuyo na njira igwete ni umenyete thibitari wa Nairobi Hospital riu ni ugutuika ati warigitwo we ni ukota gukorwo ukihota gutokereria muture waku na mbere mena machine itiganite taru mena advanced by cath kana by plane cath lab ira rohoro wa mikiha thakame yaku na nina utaramu wa kira thikia iguru arigitani yao ni world class nikio turakwira mena machine 22
ya kurigita mirimu ya higo hari andu agima oro undu umwe na ciana ukuru wa kuma miaka 12. Thibitari wa The Nairobi Hospital ni yanaga motungata na utaro kwa takuri family cia andu aria endwa ao ara maramukira urigiti. Oho ni mayanaga motungata ta prostate brachytherapy, mena radiotherapy, chemotherapy, atumia aria arito oro undu umwe na twana twa ngenge, CS, MRI, CT scan, motungata ma laboratory oro undu umwe na endoscopy. Theater na mangĩ maingĩ nĩ maheanaga motungata ma outpatient. Tũrũme thibitari kũrĩa Kiambu Mall nĩ ngoroba ya kerĩ, Kiambu Road kũrĩa Southfield Mall ngoroba ya kerĩ, Airport North Road, Embakasi na ingĩ nyingĩ nĩ thibitari wa The Nairobi Hospital. Thinacara na nuthu reke twambe tumenye marĩa tũharĩrĩirie ikĩhanda wega thaa imwe cia rũcinĩ nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Mamwe maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Cihanda thaa imwe Ng'ang'a wa Njoroge nĩ gũkũmenyithia atĩ atongoria gũthingatwo maunĩre tũnua ithigĩrĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti wa batĩrĩte bũrũri-inĩ, onjoria sekta-inĩ ya mitumba gũtetia magoti maingĩ marĩa magathĩkĩirwo na mũingĩ wa Kĩrĩnyaga kana kwagithia kĩene mũbango wa kũhũra njeki ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ Professor Kindiki. Macio nĩ mamwe maria tukuharĩrĩirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ ngatho nĩ twacokereria tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa magathĩti-inĩ maitũ nĩgetha tũmenye ũrĩa ngathĩti irauga mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ, na ona tukiaragia ndeto ici maundu megie urimi wa kahawa kuria kaunti ya Kirinyaga na kaunti ya Nyeri marathie magikaga o wega. Kaunti ya Kiambu ri kurigia munene. Reke tuthie ngatheti-ini ya Taifa Leo page 1 irauga atia iraria twanyita Njoroge ogeni. Ng'ang'a wa Njoroge ni uratuigua ndi mwakiti already. Pole we mwena ucio ndageithika. Karibu sana. Pole. Thank you. Keto keigere karatathi ka mbere kare na kabisa ka Martha Wangari wa Karua atari mundu mukenu orona hanini na ngatheti kandika Karua afurushwa Tanzania. Riu ni kurakire na gicanja thutha wa Martha Wangari wa Karua gutuika ati we ni arathiete kuria bururi-ini kuria gwathanagwo ni mutumia ugwitwo Samia Suluhu akiuga ati riu we ndagwitikirio kuingira kuu. Ni kuratuika ati ni kuri na giko kiria kiramenereirio muno ni atongoria matiganite ni tondu kuratuika ati tawathani wa mwalimu Julius Nyerere riu we akite bururi ucio uri wa kumbika wega, no riu riria kuratuikire ati Karua ni agirio ona mawokiri ni marokireire muno makiuga ati we ndaragire guko akigirio. Ndakora mundu gwitwo Nelson Nathi arauga ati uhoro wa urumwe wa Afrika ino ya irathiro ni kuratuika ati riu Martha wa Karua ni kichonoko gutuika ati we ni aragiririo kuingira kuria Tanzania. Ona ndakora Faith Odhiambo onake kuria kwa LSK ni arakiugire auga ati giko giki gia kugiria Martha Wangari kuingira ni kuronania ati wo ni uhoro wa gukorwo utari mwitikiriku thiini wa gikaro giki gicigo iko tuikaraga, na kauga ati Mukenya ri angigiririo atia gutuika wakiri wa mundu ungi gwata bururi-ini wa Tanzania. Ici cia karatathi ka mbere ni tondu ni arathia gutetera muthi igoti-ini mutongoria wa mung'ethaniro bururi-ini wa Tanzania Tundu Lissu. Ndi karatathi-ini ga kenda nigetha turore cia dondo za hapa na pale, na iria ndakora haha ni cia Kipusa aonya dadake atamnyang'anya mume. Hari muiritu kana hari mutumia uruteirwo mikana akerwo waga kwimenyerera muiritu kana mwari wa nyukwa ni agukorwo akioya muthuri waku tondu akoretwo ni mahitanire na muthuri wake, riu ni kumutumanira amutumanagira
aikaraga enda kindu tathiugire ciringi 20 ku ithe wang'ania enda ciana itwarwo handu tathie muthie nake athie atware ciana handu ararirwo we wimenyerere muno ciana ciaku ri na mutumia ucio urauga ni your sister ri megukua mzee mara moja. Bas mawaita watundu watimua pasta kutoka baa kwa kuongea mbaya. Muhunjia umwe kuraurite mbura itarionekana areciria orire baa aingira kuu customer ari hawaramuria pastor tondu ni ugiukire ukunywa gatwi nake pastor aramwira ni ndi kindu ngwenda kunywa ni ngukite kwiywa mbura ni ndinyuaga njohi ni ndiri mwehia arero ehe ndugukiruma na guku ndungikara oro uguo ni itha ukubatara kunywa kindu kana ume othonge ni sondo kunywa kana unywe mai akoroti uguo ugithonge aramaruma muno nake ri arerwo aumeja akaurirwo kana guo kuragithira rwiro nginya karera umai. Page 1 ya gatheti ya Business Daily irauga ati andu aria makoretwo makiamukira mbeca kuma kuri ma NGOs aria kana mbeca iria ciraguka kuma kuria kwa Trump kana America ni mabitie guthama nyumba cia riri iria ikoragwo iri mwena wa Runda, Muthaiga, Kitsuru, Orodomwe na Lavington. Kuringana na ripoti irekereirio ni Knight Frank Orodomwe na Has Consult marauga andu aingi ni makoretwo riu magitiga gukombora nyumba icio thutha wa uteithio ria bururi wa Kenya wamukagira kuma kuri bururi wa America. Icio ngithi thiini wa karatathi ga keri thiini wa gatheti ino ya Business Daily ni ugucikora hau itamburukitio wega na ningi wauma hau muthikiriria ni ugukora ndeto ciigie ucenjania wa mbeca gukinya muthenya wa Friday noti kana dola ya America yacenjanagia na ciringi 129 na thendi ithatu. Uguo niguo mbeca iracenjania. Reke turore uhoro wigie pound orodomwe na euro na pound yari ciringi 171 171 nayo euro igacenjania na ciringi kana yacenjanaga na ciringi 141. Uguo niguo guikarite muthikiriria ucenjania wa mbeca kuria gwa CBK tugithina na mbere na kurorerwo tukihinga muthenya wa Friday. Uguo niguo mbeca ciacenjanagia. Dollar 129, sterling pound 172 nayo euro yari 144. Tukihinga Friday umuthi twagukorwo twina mathogora meru. Reka tuige gatheti ya The Standard gatheti ya Business Daily Taifa Leo tuigire gatheti-ini ya The Standard. Karatathi ka mbere karauga atia mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge. Karatathi ka mbere ka gatheti ya The Standard umuthi ari tariki 19 ndakora ni mbica icoretwo haha ya ratiri ino ni ya kuria igoti-ini ni uhoro kanainie na uheani kana uria akenya makoretwo makihona ihoto ciao. Gatheti iroiga ati ni ihoto nyite migwate guku bururi-ini. Gatheti ino thiini wa ratiri ino icorete andu aria manyitaga mbaru thirikari kiro ciao ni cikurukite muno hari ratiri ya kiwatho na aria manyitaga thirikari mbaru kana aria matanyitaga thirikari mbaru kiro ciao ikongerereka hari ratiri ino irathima ikiro cia kihoto guku bururi-ini. Kuratuika ati andu aria makoretwo makinyita mbaru thirikari ino ya President William Ruto mathie magoti-ini angikorwo mena macira mao makoretwo magitianirio hatari mitaratara ya kiwatho gukorwo ikirumirirwo na aria matanyitaga mbaru thirikari ino ya President William Ruto mbaru mathe igoti-ini marangethanirwo nao na makahurwo faini cia mbeca ndito. Uhoro ucio tamburukitio karatathi-ini ga kana na ga gatano ndakinya karatathi-ini kauga kana na ga gatano ndakora gatheti igitutariria uhoro wigie cira wa uria wari governor wa kuria Kiambu mundu gwitwo Ferdinand Ndung'u Waitito kana baba yao akoretwo kana ari muthiriti wa hakuhi muno wa President William Ruto no kuma riria moimanirwo na mundu gwitwo President William Ruto cira uria wa mugomeira wa kuhagurwo Orodomwe na wa ungumania wa ciringi milioni 548 no warituhire muno na mweri-ini wa iri mwaka-ini uturi wa 2025 Waitito agiikio Kenya na akiohwo miaka 12 njera na akoretwo akigeria gwitetera undu uria nginyagia umuthi nduri wahoteteka. Gatheti ikoiga ati
nĩ mũgarũ kuona harĩ mũmbunge wa kũndũ gũgwĩtwo Sirisia wĩtagwo John Waluke. Ũyũ nake nĩ akundĩkĩtwo kĩoho kĩa mĩaka 67 nĩ igoti kana arĩhe faini ya ciringi mirioni 700 mwaka-inĩ wa 2022 thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma ngukumio ya kũrĩa kwa makombe-inĩ ma NCPB ya mũigana wa ciringi mirioni 313. Ĩndĩ ngathĩti ĩkoiga atĩ mwaka-inĩ wa 2022 mweri-inĩ wa Dithemba thutha wa Waluke gũthurwo rĩngĩ ta mũmbunge wa kũrĩa Sirisia nĩ acokire kũrũga kambĩ na akĩanjia kũina rwĩmbo rwa kũnyita mbaru President William Ruto, na hau mweri-inĩ wa ĩrĩ mwaka-inĩ wa 2023 akundĩkĩtwo kĩoho kĩa 67. Cira ũcio ũgĩteanĩrio na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Waluke rĩu akoragwo arĩ mũndũ ũtarĩ na cira oro wothe kũrĩa igoti-inĩ. Ngathĩti ningĩ ĩgatũhe rũgano rũkonainie na mũmbunge wa kũrĩa Kimilili ũyũ wetagwo Didmas Barasa. Nake mwaka-inĩ wa 2022 nĩ erĩkanaga atĩ nĩ ahũrire mũndũ rithathi na agĩkua, no cira wake ũkoretwo ũgĩthiĩ oro ũguo ũtegũtindanĩrĩrwo naguo, tondũ nĩ ũkũmenya wega atĩ mũndũ ũgwĩtwo Didmas Barasa ũyũ nĩ mũkũi na mũini wa rwĩmbo rwa kũnyita mbaru thirikari ĩno ya Kenya Kwanza. Wa mũthia ũrĩa ngathĩti ĩtũhete ũhoro wake rĩ nĩ mũmbunge wa kũrĩa Gatũndũ ya mũhura wĩtagwo Gabriel Kagombe kana Jiji Kagombe. Ngathĩti ĩkiuga atĩ onake nĩ acukagĩrwo mahĩtia ma kũhũra mũndũ rithathi kũrĩa mwena wa Thika, no nake cira wake ũkoretwo oro ũgĩthiĩ oro ũguo ũtegũtindanĩrwo naguo kũrĩa igoti-inĩ, na bamĩrĩ ya mwanake ũrĩa wahũrirwo rithathi ndaigana kuona kĩhoto kĩao. Cira ũcio ũrĩ igoti-inĩ na ũthuthuria wĩrĩkanaga no ũrathiĩ na mbere. Nĩ ndakora wokiri wĩ ngumo mũno gũkũ bũrũri-inĩ wĩtagwo Gĩtombui Manyara arĩ karatathi-inĩ ga gatano ka ngathĩti ĩno akiuga atĩ rĩu President William Ruto arahũthĩra honge cia gĩgatiba kũgitĩra na kũrangĩra wathani wake, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhotomia na kuuna kĩhoto gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ndatiriha karatathi gaka na oro ũndũ ũmwe na ga gatano Nyox. Ndaingĩra karatathi-inĩ ga kerĩ, neno nĩ ya ũhoro wa ũrĩa demokrasia itũ ĩhũthagĩrwo ĩgatuĩka atĩ ithuĩ rĩu atongoria aitũ magĩire na mũtugo wa gwethaga nyanake iria ciĩna hinya, ciĩna icoka, iria itarĩ wĩra ũngĩ irutaga tiga wa kuoya mahiga ikagĩa ithũri nene mũno, iria ihũthĩkaga rĩrĩa marenda gũkorwo makĩguoyohia, kũrutũrũra kana gũtuthũra icanjama. Nĩ kũratuĩka atĩ rĩu atongoria a bũrũri matiganĩte makoragwo methete njamba ici iria itarĩ tha na ikoragwo ikĩruta wĩra iria ũtarĩ mwĩtĩkĩrie wa waganu mũingĩ mũno. Kũratuĩka atĩ amwe mehumbaga thuti cia goro mũno, macicio mairũ, magathiĩ na tũrendio tũrĩa twa walkie-talkie na magakorwo makĩonania ũhoro wa kũguoyohia rĩrĩa marathiĩ na mbere na mawĩra mao. Kũratuĩka atĩ mwaka wa 2027 nĩu ĩkwĩrĩirie gĩthurano, nĩ kũgĩte rĩu na nyanake ici iria ironekana rĩrĩa kũrekwo mĩcemanio ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthararia wakwo nĩ mĩcemanio ya ng'ethanĩri ao, na ũgatuĩka atĩ nĩ marĩhagwo wega mũno, atĩ handũ ha ithuĩ tũtuĩke atĩ anake aitũ nĩ kũmekĩra tũramekĩra hinya tũmahe mawĩra kũringana na bwana ũgwĩtwo Fred Mugambi arauga atĩ ithuĩ twethaga nyanake ici nĩgetha tũcihũthĩre. Tarĩu rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ararugũragia kĩama gĩake, rĩu nĩ kwagĩire na nyanake iria ciatuthũraga gĩcanjama, na ũgatuĩka atĩ nĩ kũrĩ ona arĩa monekire maumĩrĩte nĩ tondũ wa kwenda hihi gũthararia tu igongona rĩrĩ. Ona nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kwagĩte kũiguithanio nĩ tondũ tarĩu kũrĩa Kakamega County, Matungu mwena wa Mumias na Kakamega nĩ gũkoretwo gũkĩoneka atĩ ona nĩ kwandĩkithĩtio ta icigo imwe iria gũtarĩ ũkirĩrĩria, mũndũ athiaga kwaria ũgekora nĩ wagĩa na thĩna. Tarĩu kũrĩ mweri wa kerĩ nĩ kũrĩ gĩkundi kĩrĩa gĩtagwo Stendi Chang'a kĩrĩa kĩratuĩka atĩ gĩathondeketwo gũthũkia mathiko, atĩ nĩ kĩakorirwo gĩkĩhithũkĩra arĩa mathiĩte gũcakaya hĩndĩ ya igongona rĩa kumagaria senior chief ũgwĩtwo Agostino Adongo, atĩ Gavana Fernandes Barasa rĩrĩa atonyire akĩinagĩrwo icikuti-inĩ akũu atumia akũu na anake akũu rĩ, atĩ ciaumĩrire ikĩoya ite ikĩhũra nginya Sakai, ona andũ a bamĩrĩ matigirwo tu magĩtara hathara. Nĩ ũkũririkana na gũkũ mwena wa Limuru no kwĩrĩga, na ũgatuĩka atĩ ithuĩ a Kenya nĩ twetĩkirie ũndũ ũyũ nĩ ta mwĩkĩre witũ wa maũndũ.
ya katathi ga gatatu ni rugano rukoretwo rwa kieha muno ruria rukoretwo rukiario rwa airetu aitu na anake aitu aria mathiete mawira kuria Saudi Arabia riu kuratuika ni makoretwo na ruo runene muno ni tondu wa mathina maria mageragira moko-ini ma aandiki aria makoretwo makimahuthira makamatua ngombo makamahingira makamahura makamaherithia namwe magakorwo makinyitwo kia hinya ni kuringana na riboti irarekereirio ni Amnesty International riu ni kuragituika ati ni kuri na atumia 72 aria marikitie kwaria na makauga ati makoretwo makirutithio wira na njira cia uritu he mundu auga atiriri ati we auma gukweritwo arathie kwandikwo wira wa ofisi wa guthambagia no akorire aneirwo micii ena amatungate na ati tigo gwende mwene ku ageririe kumunyita kia hinya ati arugamite gwaiguire we amuma na thutha na agatariria kana magatariria mathina maria makoretwo makigerera cia maguru-ini ni cia Kalonzo Musyoka gutuika ati nake ni araririe thutha wa mutongoria ugwitwo Martha Wangari wa Karua kugirio kuingira kuria Tanzania na arakiuga ati uhoro wa atongoria kuhinyiriria aria angi ni uhoro utakiri mwitikiriku. Tutigaritie ndagika 5 nigetha turikiririe ndagika 4 nigetha turikiririe icio cia karatathi ga kana na ga gatano ni twathomerwo ni Ng'ang'a wa Njoroge. Karatathi ga gatandatu ni horo wigie andu makihariria kuma kigeranio kia 844 nginya gia CBC. Riu kurerekana mathukuru ma thekondari ni makoretwo makihariria gukorwo makiuma kuria kwa 844 nginya gwa CBC. Ndakora Julius Ogamba ni aratarĩria ndeto icio cia karatathi-inĩ ga gatandatu cia Karua gukorwo akiingatwo kuma kuria bũrũri-inĩ wa Tanzania na itarĩirio karatathi-inĩ kauga ka mugwanja maraingatirwo mena aruna ake eri mawokiri kuma kuria Mwalimu Nyerere International Airport Dar es Salaam arakorirwo agikira mutambo-inĩ wake wa X. Gachagua ni akoretwo aruguritie kiama giake kiretwo DCP na kiama giki kurerekana ni gikurehe kana gikurehera William Ruto gukorwo agithwa mutwe ni tondu woria kiama kiu kirerekana ni kiambitie gukorwo kiri na ngumo ici ciegie ni kuheretio ciringi milioni 100 kuma wabici-ini ya munini wa mutongoria wa bururi na ni ndakora itamburukitio hau bajeti ya mwaka wa 2025-2026 kuri na maundu maingi muno makoretwo meheretio kuria kwa muthuri ogwitwo Professor Kithure Kindiki ni meheretio ciringi milioni 100 marendaga ciringi milioni 694.6 ici ni mbeca cia mahua mbeca cia cai no maramukira ciringi milioni 523.8 dauma hau ndaguthuka nginya page 12 ndakora muthuri ogwitwo Moses Masika Wetangula ni kuriukia arariukia mundu uririkane thirikari no nirigite guthika mbeca cia subsidy ya maguta subsidy ya mutu no riu ni marenda gukorwo makiriukia mbeca cia abunge arauga atiriri rekei twirane horo wa ma no nginya turiukie mbeca ici cia abunge nigetha mahote gukorwo magikara wega. Ucio ni speaker wa gikaro kia bunge uraoya kana urariukia mbeca iria cirigite kweherio cia bunge cia karatathi kauga 14 na ndahinga ndarora ngathĩti ya Nation turorere karatathi o kambere tu Ng'ang'a wa Njoroge nigetha turikiririe horo wigie ngathĩti ici. Tathi kabere ka gatheti ya Nation ndakora igitarĩrio horo wigie ugwati uria ukurire maitho uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua wa gukorwo agiikio ngono horo utamburukitio karatathi-inĩ ga kana na niho ndaguthuka na ihenya haha ni ndakora thirikari kuhitukira maobitha nene ya honge cia urangiri matongoretio ni minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen makiuga ati uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua ti kuga ati ndangĩhutĩka ti muhiu toshuru onake no akorwo agiikio ngono. Ni ndakora ona mundu gwitwo munini wa president Professor Kithure Kindiki akiuga mutongoria wothe uraruta miario ingicungiriria wagagu na thayo wa muingi guku bururi-ini ano ekorio gwati-ini wa gwikio ngono araragia muthenya wa irare kuria mwena wa Teso kaunti-ini ya Busia nake mundu gwitwo Murkomen agakiuga ati
ri mundu gwitwa Gachagua hari miario atuhukire kiumia kiu kirathirire iria oigite no icungiririe akorwo agiikio ngono. Karatathi ni ga gatano ri ndakora mundu gwitwa Gachagua mari hamwe na mubunge wa kuria Kiharu Ndindi Nyoro. Ngathiti kiuga ati riu ni mokite hamwe na kwambia gukirira thirikari ni ya Kenya Kwanza muno makiria mundu gwitwa Ndindi Nyoro agiukirira mathire maria thirikari ithiite na mbere kuhehengithia Kenya kuhitukira ngombo iria irathie na mbere na gukomba. Page ya mugwanja rauga atia ici ni cia githomo na kuria kwana tine maroria abunge cokiai kigina kia bilioni 62 iria murarengete kuma kuri ministry ya githomo thiini wa budget ya mwaka uyu. Ni kuri andu aingi muno maragikorire ministry ciao kana honge cio igituika ati ni iria ngarengetwo no ni marakiuga uhoro wa githomo ni gigubatara gukorwo gigituika ati ni giacokerio kigina kiria kirarengarengirwo. Ne karatathi riu tuthiite karatathi ni gakanana kurerikana kambuni kuruhanagio na muikarigite wa kiama gia KANU ugwitwo Gideon Moi kurerikana ni kirakorirwo kana kiganda kiu ni kirakorirwo gikitharikirwo ni maabitha wa borithi na kurerikana ati ni gigukorwo gikihingwo muthenya wa Friday. Karatathi ni gakanana. Karatathi ga 10 Havi ari murugamiriri wa andu megwitwo mawokiri ni akoretwo riu ningi acoketie cira wa guikia mucirithania munene nja kwitukira Judicial Service Commission. Karatathi ni kauga 10 na ko karatathi ga 10 hau kianda ni senators na abunge magiukanirira iguru rigi gukorwo magithorima makamishna a IEBC. Hau karatathi ni kauga 10 kuria kwa MCSK ni guturaga na scandal kurerikana ati kuri besha ciorire kuna makingata muthuri ogwitwo Ezekiel Mutua no nake arauga kou ndari hindi angiuma. Rekei tuthie page ya muthia tukore guku ni njera cia kamiti kuri na andu mekirite kahanga guku na ngwici mekirite ni marahurira andu thimu maramwira atiriri muri wi mwega ino neo njira ya gukorwo tukiamukira maabitha a borithi kuthi na mbere hinya 1 na moete besha nyingi magakonia andu ni mukuririkana horo wigie kuoya makurutu ero a borithi kurerikana gwikwa riu kuria mitambo-ini ukinyanirikana kuria online na kurerikana andu mekuguneka na njira nene muno ni andu akuria gwitwo njera. Katukinyia hau muthikiriria tuthie riu maundu-ini megie mugambo wa murimi na mwarimu mucwe ari thaa imwe itigitie ndagika oro 8. Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe hindi ria mbia guka ni ukorera mbia no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere na mburi cia Hampshire na rutha ici na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600 kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 na gucukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthigi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 19 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Murimi umuthi twi guku Nyeri na guku ni Mathira ni itura ria Ngai na guku nikuo twi na murimi no ni murimi wiruteire murimi agatua itua na akamenya wira wake ni wa ng'ombe cia iria akiamukira muthigi wa urimi gwamba gutuma hau thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 niguo wone urimi wake na hau hangi tuthie tunyitanire. Aritwa njitagwo Susan Njaja wa Gakungu ni tene ndari nurse na gikinya handu ngitiga wira ucio riu ngiambiriria kurima. Susan na haria kabere akoragwo ari nurse na wona arikia wira ucio akianjia wira wa ng'ombe na wira wake aurutite na njira ya mwanya. Susan
wanjĩrĩirie atĩa wĩra ũyũ wa ng'ombe? Yanjia kũrĩma ndiarĩ serious tondũ ndaigĩte ng'ombe iria cia kũiga tu, ndarĩ na tũgombe twĩrĩ tũrĩa twa kienyeji, ngĩthiĩ na mbere ngĩciarithania, ndeithĩrĩirio nĩ veterinary wakwa tũkĩ-improve breed, na ng'ombe ici rĩu kuona nĩ ng'ombe 10 na ndĩna njaũ 6 mori, ndĩrakama 9 na nĩ ndĩrendia kilo 200. Atĩ na harĩa kabere ng'ombe ciake ciarĩ o cia kawaida, akiuga nĩcio agũthiĩ agacĩrithĩtie, na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩma nĩ ũkuona wĩra mũrutĩku. Susan, iriarĩ wendagia kũ na wendagia atĩa? Iria nyendagia kũrĩa Slopes Dairy, tena nĩtũrakinyagio ciringi 44, no rĩu iria maratũrire last month nĩ 42, na irĩ 42 ngona nĩ nini tondũ rona itingĩhota kũmiti maũndũ marĩa marĩ kuo, tondũ ta irio cia ng'ombe ciĩna goro mũno, na ngona ha arĩithia ng'ombe twĩna thĩna mũno igũrũ rĩa prices. Atĩ iria rĩa mweri ũcio ũrathirire mararĩhirwo ciringi 42, na haha njokere mararĩhirwo ciringi 42. Iria nyendagia kũrĩa Slopes Dairy, tena nĩtũrakinyagio ciringi 44, no rĩu iria maratũrire last month nĩ 42, na irĩ 42 ngona nĩ nini tondũ rona itingĩhota kũmiti maũndũ marĩa marĩ kuo, tondũ ta irio cia ng'ombe ciĩna goro mũno, na ngona ha arĩithia ng'ombe twĩna thĩna mũno igũrũ rĩa prices. Haha niĩ ngeuria hihi ciringi 42 mũrĩmi no agũtobora? Nĩ wega kuga atĩ arĩmi ti arige nĩ ũhoro. Rĩrĩa president erĩgĩte Sagana Straight Road, ndaiguire auga atĩ iria rĩrakinyia 50 per liter, na andũ arĩa mamũheaga ũhoro matiramwĩra ũhoro wa ma tondũ itikinyĩte hau. Ona gũkũ tũtirĩ tuona mbeca ta icio, ona hĩndĩ ĩyo tũrakinyĩtio nĩ nyingĩ tũtirĩ twakinyia hau 44. Andũ arĩa maragia na president nĩ mamwĩra ithuĩ nĩ tweterie ciringi 50 nĩgetha wĩra ũrutĩke na tũhote kũ advance na kũ maintain families citũ. Susan, tacokera haha. Rĩrĩa president erĩgĩte Sagana Straight Road, ndaiguire auga atĩ iria rĩrakinyia 50 per liter, na andũ arĩa mamũheaga ũhoro matiramwĩra ũhoro wa ma tondũ itikinyĩte hau. Ona gũkũ tũtirĩ tuona mbeca ta icio, ona hĩndĩ ĩyo tũrakinyĩtio nĩ nyingĩ tũtirĩ twakinyia hau 44. Andũ arĩa maragia na president nĩ mamwĩra ithuĩ nĩ tweterie ciringi 50 nĩgetha wĩra ũrutĩke na tũhote kũ advance na kũ maintain families citũ. Ng'ombe ciaku rĩ irĩaga kĩ? Gũkũ nĩ ndonire ũrĩithia wa ng'ombe ti mũhũthũ mũno, na nĩkĩo ndahandire Super Napier na ngĩhanda kinya mĩrĩo, na nĩ ndĩraiga silage tondũ ũtarĩ na silage kũrĩithia ng'ombe nĩ kũritũ, na ng'ombe ciakwa nĩ irĩaga silage na ngacihe tharo wa Super Napier na mĩrĩo, na ndeka ũguo ng'ombe ĩrĩa ĩna iria rĩingĩ mũno nĩ ngamaga kilo 32 na ngona ithiĩte ũguo nĩ wega. Susan, ũngĩra atĩa mũndũ ũrĩa ũngĩenda kwanjia ũrĩmi wa ng'ombe? Ũngĩenda kũrĩithia ng'ombe no ngwĩre mbere ya maũndũ mothe ũkorwo ũrĩ na mahuti ma kũrĩithia ng'ombe, tondũ ũtarĩ na mahuti ndũngĩhota kũrĩithia ng'ombe, na mũno mũno kũiga silage tondũ nĩ nyitagĩrĩra handũ hanene na ng'ombe nĩ iteithĩkaga mũno. Kuma hau wagĩa na mahuti rĩu no ũhote gũcaria ng'ombe ikore mahuti, no ti mahuti makorage ng'ombe. Susan aratwĩra ũngĩenda kwanjia ũrĩmi wa ng'ombe amba ũige mahuti na kĩndũ ta silage, no ũige nginya mĩaka mĩingĩ o wetereire ng'ombe. Susan, tacokera haha. Ũngĩenda kũrĩithia ng'ombe no ngwĩre mbere ya maũndũ mothe ũkorwo ũrĩ na mahuti ma kũrĩithia ng'ombe, tondũ ũtarĩ na mahuti ndũngĩhota kũrĩithia ng'ombe, na mũno mũno kũiga silage tondũ nĩ nyitagĩrĩra handũ hanene na ng'ombe nĩ iteithĩkaga mũno. Kuma hau wagĩa na mahuti rĩu no ũhote gũcaria ng'ombe ikore mahuti, no ti mahuti makorage ng'ombe. Susan, nayo thirikari rĩ ũngĩmĩra atĩa? Thirikari no ndĩmĩũrie nĩ tiganĩirie arĩmi a iria, ona ithuĩ arĩmi a iria no twende kũheo minimum returns, na thirikari nĩ ũyũ ũguo, ona president nĩ oĩ nĩ 50, na rĩu angĩkorwo thirikari nĩ ũyũ ũguo rĩ ĩraga gũkinyanĩria ũndũ ũcio nĩkĩ? Susan, gũkũ Mathĩra rĩ rĩera rĩa ng'ombe nĩ rĩega, no ngĩra mũndũ wa Mathĩra atĩa? Mathĩra gũkũ rĩera nĩ rĩa ng'ombe na nĩ rĩega mũno na kũrĩithia tũngĩnyitwo guoko nĩ thirikari, na ithuĩ tũtirenda maũndũ maingĩ, tũrenda ĩtũhe 50 na nĩtũkũhota kũrĩithia wega. Tondũ ta rĩu ndĩna andũ nyandĩkĩte a wĩra 3, no nyende kuongerera na nyongerere andũ angĩ a wĩra na no hote, tondũ rĩu kiugo ndĩnakĩo na ndĩna gwa kwaramĩria, no baida nĩyo ĩrarehe thĩna ya iria. Ngĩingĩrana nĩ nguongerera andũ na hote gũtirĩra bũrũri na kwandĩka andũ, ona niĩ ndĩandĩke wegega na hote gũsupport family yakwa wega. Susan, wĩra wa ng'ombe nĩ ũrutĩte,
weri no uge nĩ ũgũkenetie. Ng'ombe nĩ irĩ baida tondũ wa mbere nĩ nyuaga iria, wa kerĩ nĩ nyendagia iria, na nĩ irĩ thumu wa gũthondeka mũgũnda, na nĩ ndĩ biogas, na rĩu ũhoro wa ngũ na makara icio ngebutĩra. Ona gũkũ mũtĩ ũngĩgũa no ũbuthĩire mũgũnda tondũ ndikoragwo na bata wa ngũ. Andũ make biogas nĩgetha tũhũthie mĩrugĩre na tũhũthĩrie atumia wĩra wa kũruga. Niĩ hau ndikuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua na macio mangĩ nĩ ũkũrũmĩrĩra. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Ngai-inĩ nĩ Mathĩra, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maithe maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ, ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa. Kawa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria korwo gĩakirwo miri wendera yagĩrĩrĩte mweri wa December na January nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Nĩ ngatho mũrutani nĩ tondũ wa tabarĩra njega ya Mũgambo wa Mũrĩmi. Rĩu tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mohoro-inĩ maitũ tũmenye ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, na cihandĩte wega thaa ĩmwe rũcinĩ mathako Inooro FM, tũkĩririkanio nĩ ikaria kũrĩa gũgwĩtwo Limuru. Inooro Roshine. Atongoria gũthingatwo maunire tũnua ithegĩ rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ wambatĩrĩte, onjoria sekta-inĩ ya mĩtumba gũtetia magoti maingĩ marĩa magathĩkĩirwo nĩ thirikari na president wa tene bũrũri-inĩ wa Amerika Joe Biden kũnyitĩkana na kansa ya mũthiori. Mũndũ nĩ etĩkĩrio eke siasa no nake agĩka siasa aririkane ndakagwete maũndũ mangĩtũma mũingĩ ũrakare kana mũingĩ ũririkane maũndũ marĩa mekĩka. Tũkũmwĩra ũhoro wa 27 nĩ ũrimũ kwaragia ũhoro wa gĩthurano kĩngĩ na gĩkĩ wathurirwo gũtirĩ ũndũ wĩkĩ bata wanyu ũkahingio rĩ. Kũgayana mbeca ici ti wega tondũ tũgũthiĩ kũiria nĩ tũthondekerwo barabara. Mbeca ici no taxi citũ, wendia mũcere no ũratinio, wendia mahuti no ũratinio. Thoko ya nguo njerũ ĩna andũ tofauti, thoko ya nguo cia mĩtumba ĩna andũ tofauti. Niĩ no hoe thirikari ndĩgakorwo no kuuga ĩrauga atĩ nĩ kũnina ndawa ici cia tũtambi tondũ nĩ irakorwo ikĩrehe ndwari nyingĩ, maũndũ ta kansa. Rekei tũnyitane athuri, ũkai tũkorwo tũrĩ hamwe tũgerie gũthondeka maũndũ maitũ through the impression atĩ mũthuri no ta ũrĩa ũngĩ. Thaa ĩmwe cia rũcinĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua arĩ ũgwati-inĩ wa gũikio ngono agĩcukĩrwo mahĩtia ma gũtuhoka mĩario ĩngĩagagia thayũ wa bũrũri. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen oigĩte mĩario ya Gachagua ya kũrurumũra ironda cia ngahĩha cia mwaka wa 2007 nĩ ũgwati mũnene harĩ ũrũmwe na thayũ wa bũrũri. Na ũmwe ya mawakiri ya Gachagua nĩwe Ndegwa Njirũ kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa X nĩ aragathĩkĩte ndũmĩrĩri hwaĩ-inĩ wa ira akiuga mĩciĩ ya Gachagua ĩrarĩ mĩrigicĩrie nĩ maobitha a borithi. Nake mũtongoria wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũhĩtũkĩra oro mũtambo wake wa X nĩ orotete thirikari nĩ gũthĩgĩrĩria gũikia Gachagua ngono, akiuga abataire kũrutĩrwo thamanji ya gwĩkinyia mbere ya maobitha a ũtuĩria DCI. Mwandĩki witũ Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Thutha wa gũtiriha mĩhang'o yake ya kĩng'ang'a-inĩ
muthi wa ira kaunti-ini ya Murang'a. Mathaa manini thutha ucio nirio wakiri wa uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua niwe Ndegwa Njiru aragathikire ndumiriri nenda-ini ciake cia ukinyaniria akiuga micii itatu ya Gachagua nirikitie kurigicerio ni mbutu nene ya maabitha a borithi. Onesmus Gogoyo ni mũmbunge wa Kajiado ya Rugongo akiaria na njĩra ya mwanya na ceceni ya Hot 96 agĩtarĩria ciĩgiĩ kũrigicerio kwa mĩciĩ ya Gachagua nĩ maabitha a borithi methaĩte. Unknown people are in his residences both in Nairobi and in Omnyoro. Whatever are the reasons. So have you confirmed this? Yeah, I've confirmed from reliable sources. Maabitha aya makionekana marahĩtana na Gachagua kuma na mĩario yake ya ica ikuhĩ makĩria ĩgiĩ kũruta mũkana kũrĩ kamĩtĩ njerũ ya mĩhaka na ithurano IEBC ũkaga gũthoga maumĩrĩra ma ithurano cia mwaka wa 2027 na ĩrĩa aingĩ makinyĩrĩire nĩ ya ũcogeri. Ũyũ arĩ nĩ mũnini wa president Professor Kithure Kindiki. Anybody preaching violence and prophesying violence and threatening war and violence is as dangerous as the bandits of the North Rift and as the terrorists of the Lamu Enclave in northern Kenya. Those who have made our people suffer and shed blood. So we will not allow. We will go out of our way to make sure that the election and the people's choices for all seats, the election is peaceful, democratic, free and fair. Minister wa ugitiri wa thiini wa bũrũri Kipchumba Murkomen akirutira Gachagua mũkana wa kũmũikia ngono. Unajua kuna watu wanatutisha, wanafikiria they are now above the law. Wanafikiria hawatashikwa, wanafikiria hawatafungwa. I am going to tell you, under our watch, this country is not going to condone anybody who wants to ban this nation. Gũthagathagio gũkũ gwa Gachagua nĩ honge cia kĩũgitĩri gũkinyũrĩrio nĩ ateti a mwaho wa mũng'ethanĩro. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ndũmĩrĩri-inĩ yake mũtambo-inĩ wa X akĩũria honge ici kũrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ wa kĩwatho harĩ kũmũikia ngono. Thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ Gachagua na ũrĩa wĩrĩga kũrugũria kĩama gĩake gĩerũ gĩa kĩũteti akoretwo akĩrĩirie ũrugarĩ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ akĩng'ethanĩra na thirikari ya President William Ruto. Na sisi tutatoa kiongozi mmoja ya kupambana na Kasongo. Wakiamua ni mimi nitakimbiza yeye kama baisikeli ya kuibiwa. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa mĩario ya ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua ya kũrurumũra ironda cia ngahĩha cia mwaka wa 2007 ithiĩte na mbere gũthonjerwo nĩ atongoria na mũingĩ na kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Mũingĩ na atongoria moigĩte ĩyo nĩ mĩario ĩtabataire gũtuhũkwo nĩ mũtongoria wa gĩkĩro gĩa Gachagua morĩtie mũingĩ gũthũrima atongoria na gũgathura oro arĩa mena wĩigĩrĩrĩki mũnene wa kũmatongoria nĩ mwandĩki witũ Anthony Nduiga waranĩirie nao. If that IBC tries to mess with the election, there will be no country here. 207 will look like a Christmas party, I can tell you. I want to implore those commissioners to be Kenyans, to be patriotic, and not to attempt to force William Ruto on the people of Kenya. It will not work. The people of Kenya will not accept it. Nĩ mĩario ya ũrĩa ũrarĩ mũnini wa rais Rigathi Gachagua akuo kĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩkathakwo nakĩo ũrĩa guo bũrũri wa Kenya wabĩtũkĩre mwaka wa 2007 ĩngĩkorwo ĩta ngũngũro cia thĩ gũkũ. Mĩario ĩrarakĩte atongoria amwe gũkũ bũrũri na kũmũkoma na kuga nĩ agũcũgĩra mbara. No mũndũ mũtongoria ũrĩa ũraria ũhoro wa andũ nĩ makaũraga na 2007 uciana bati kumbanwa nginya tiga rũkũrũgama gĩtĩ nginya gĩciaca nĩ tondũ mĩtugo nĩ mĩtugo mĩcũku mũno ya mundu aye mutongoria. Bosco Kiura na ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma ũtongoria mwerũ augĩte atongoria ta Gachagua matibatu kwa makiruta mĩario teno. Nĩ ũndũ mũcũku na wena kĩeva mũno rĩrĩa tũkuona atongoria etu arĩa makoretwo magĩkuo na mama marutire itĩri ma deputy president Rigathi Gachagua nĩ warĩtie mĩario ĩratũma nginya ngegua kũrĩra rĩrĩa ũkuga we ati we mutongoria nurenda kuthurwa no kauga wega ati warega kuthurwa ati ungikarega kuthurwa kwa bata ugekara ta 2007 ati kana 2007 igakoreva na Christmas. What are you telling Kenyans? Kiro wavo ni wagirite kiene Gachagua ikumanagana na ukwatiru neke mwimvaliro wa mbere wakomenia thirikari iria kwetwa atungatite gwa kavinda ka miaka iri no ati mbere ndaronaga mavetia ikuna ye wao uguo walario Kiura akiuga atongoria amwe niko marathakira Akenya na kumakungia
kwara riu kuona tinio marakwa makiona maundu timega menya menini tu marikia kuma thirikari-ri riu akienda a Kenya uike kaviro waro na kuthima atongoria waro ngamwizi ni vende amenya ni mwizi anga matira turana ke thirikari leo uvuru wa atongoria mundu arutwa gitiri kana ara minister kana ara gitikira araturaga all of a sudden akira atwika mundu muge muno kana very clever atunura menya kuria mbia irairwa kuria we yurathi na mbere mandu ma mithembeo ndeto cia muthembo itingia kabururi na mutongori wa muthembo ucio andu ni mamuthime na kabiru tondu ndeto icio andu ni mangairira makiugaga ngiripotera kuma kaunti ya Embu mbetagwa Anthony Ndwiga. Nao a Kenya ni mang'urikitio ni mwerekera wa atongoria mwaho-ini wa thirikari na mũng'ethanĩro wa gũtuĩka mĩario ĩgĩcũngĩrĩria wagagu harĩ thayũ wa bũrũri ĩmorĩtie atongoria kunĩra tũnua ithĩgĩ nĩguo gwĩthema gũcokia bũrũri nduma-inĩ ya ngahĩha iria ciumanaga na ithurano nene mathaithĩtie atongoria matikagerie kũrurumũra ironda cia ngahĩha cia mwaka wa 2007 iria ciacangĩire andũ makĩria ma 1,500 kũũrwo nĩ mĩoyo yao nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Jathani Kamau nake uratumenyithia uhoro uyu makiria. Rĩrĩ bũrũri ũtigarĩtie mĩeri 26 gĩthurano kĩnene gĩtabanio ithimi cia ũteti bũrũri-inĩ nĩ cithiĩte na mbere kwambatĩra na kũhiũhia ngwatĩro no ndeto ya ateti kũrutanĩra mũkana wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ũgĩkomithio nĩ mũingĩ. Aya nĩ Kibe Macharia kuma Warubaga Moro kaunti ya Nakuru na Monica Gĩchong'wa kuma Gando Dagoretti ya mũhuro gũkũ Nairobi. Mũndũ nĩ etĩkĩrio ke siasa no nake agĩka siasa aririkane ndakagwete maũndũ mangĩtũma mũingĩ ũrakare kana mũingĩ ũririkane maũndũ marĩa mekĩkire na kwanjĩrĩria gũcoka rũmena rũrĩa rwarĩ ho andũ makĩanjĩrĩria gwĩka na ũru. Mũrĩ atongoria itũ tigai kwaria mũno horerai ta viongozi tinyo mwagĩrĩire gũtwĩra atĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩa ukabira na gĩkĩ kĩngĩ ithuĩ twĩ ground ithuĩ twĩtagwa Wanjikũ na Atieno nau ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuga kana nĩ ukabira kana ti kĩa ukabira ithuĩ nĩ ithuĩ twĩka nĩ tũrenda kĩama kana tũtirenda kĩama tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩbũcwo ingĩre kĩama kĩrĩa atarenda. Nĩ kuma na irema iria bũrũri wagĩire cia mbara cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 ateti arĩa manyitaga mbaru thirikari na mũng'ethanĩro morĩtie gũthima ciugo iria cirauma tũnua-inĩ twao. Tũramaka nĩ kuona wanasiasa na atongoria nginya arĩa marĩ itĩ-inĩ ona arĩa marutĩtwo mĩario ĩrĩa mararia. Koguo nĩ tũĩ wanasiasa tondũ ũyũ nĩyo biacara yanyu, siasa nĩcio wĩra wanyu, siasa nĩcio tũmaga mũrĩhwo no wega mũgĩciaria mũgaciaragia mũrorete mĩena yothe mũkamenya ona arĩa mamũthuraga nĩ marĩ maũigwi na nĩ marĩ maũndũ marĩa matangĩenda gũcokera thutha wa maũrĩa mekĩkire. No ũkĩrora ũguo thirikari na makamishina arĩa matanyĩtwo kũingĩra kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka ABC nĩ morĩtie no gũgatigĩrĩra gĩthurano kĩrĩa gĩgatabanio gĩgakorwo gĩkĩama na waragania. Mĩario ĩrĩa ĩranyitwo mbaru nĩ Sospeter Nguru kuma Moro kaunti ya Naikuru atĩ nĩ mwathurwo IBC mũmenyerere mũtikaneke ũrĩa gwekirwo 2007 rĩu akorwo nĩguo gwekĩtwo ithuĩ tũtoĩ kana nĩguo gwekĩtwo kana tiguo gwekĩtwo na haro to nĩ yagĩũkire na yokire atĩ election nĩ ciarigwo gũtikanae gũcokerwo ũndũ ta ũcio election cikorwo ciĩ clear fair and transparent. Nĩ momanĩrĩrie na tũrute wĩra hamwe na mũreke ciama cianyu andũ mecarĩrie na nĩo mekumenya kũrĩa maraingĩra na andũ ti akĩgu nĩ maramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mĩena yothe ya thirikari na ya opposition andũ nĩ maramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere tũmanĩrĩriei na mũtige gũtuhũka mũno mwĩ leaders aitũ. Ngĩribotera Inooro FM njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ gĩcigo gĩa Kinangop kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ kĩgunĩkĩte na waki wa barabara cia rami cia makĩria ma kilomita 50 hamwe na tabarĩra ingĩ ta thoko cia kĩrĩu rungu kana kuma kũrĩ thirikari nene. Barabara ya Kwa Haraka rwa Nyambo gũthiĩ Karangatha wondi-inĩ ya Nyakĩo nĩyo ya ica ikuhĩ gwĩkĩrwo mũbango-inĩ wa thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa Kera na mũingĩ wa gĩcigo kĩu kana mũmbunge wa gĩcigo kĩu Kwenya Wathuku oigĩte ũkinyanĩria wa tabarĩra ici nĩ gũkũria gĩcigo kĩu na njĩra nene. Nĩ mwandĩki witũ Simon Ngure ũratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Mĩeri mĩnini thutha wa President William Ruto gũthingatwo gũkinyanĩria waki wa barabara ya Kwa Haraka rwa Nyambo Karangatha nginya Kinamba, rĩu kĩranĩro gĩkĩ gĩkirie gũkinyanĩra, ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũmbunge wa Kinangop Kwenya Thuku. Tũkumwĩra ũhoro wa 27 nĩ ũrimũ kwaragia ũhoro wa gĩthurano kĩngĩ na gĩkĩ wathurirwo gũtirĩ ũndũ wĩkĩ bata wanyu ũkahingio rĩ rĩu ũngĩ kĩaga ũgĩ we wĩ mũtongoria na nĩ ũthuranire werwo no nĩ thirikari uge ndikũruta wĩra neno nguruta nerĩ egoka kai no wega no choice wa mĩkie icio warega gũthiĩ gũcirĩra itirĩtigwo theri no irĩcirĩrwo na ngĩ na itware maendeleo kũndũ kũngĩ.
Akiaria mwena wa Rwanyambo Kwenya augĩte tabarĩra ĩyo hamwe na thoko ya kwa haraka na injinia nĩ imwe cia tabarĩra kĩhĩri iria irakinyanĩrio nĩ thirikari nene mwena wa Kinangofu. Muthenya wa Tuesday mukagura ngathĩti ya igakorwo ĩ hau ĩkĩadvertise for the first time. Wathie Jafine parere akuma Jafine guthie mutitu contractor site tigane burani arabete kwehera. Wathie Ndonyo Njeru parere ito ya Ndonyo Njeru contractor site. Wathie kule gugwitwo engineer town fara icio contractor site. Ona kono we ni kweherera ungehera kana ungiamba guikara hau wira urutike. Barabara ĩyo nĩ yũmbĩte mũthingi mũnene wa ũkui wodi-inĩ ya Nyakĩo ĩrĩa ĩkoragwo na umithio mũnene wa irio, aikari magĩtarĩria matanya mao na barabara ĩyo yekĩrwo rami. Rĩu bara ĩno tũngĩkĩrwo rami kuma Kinamba gũthiĩ Karangatha gũthiĩ Rwanyambo no ĩtũteithie mũno. Maũndũ no matwagĩre tondũ irio no cihote kumĩra, no tũhote kũgũrĩrwo irio goro, ona thoko angĩtũthondekera no tũhote kwendia irio citũ ũrĩa kwagĩrĩire. Twĩta mũingĩ-rĩ, ithuĩ tũrenda twĩkĩrwo ũndũ tũrona. Maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ kahinda-inĩ karĩa gatigarĩte atongoria arĩa athure nĩ mekũhingia ciĩranĩro iria meranĩire mwaka wa 2022 nĩguo matũra mao magĩe na ũgarũrũku kũhĩtũkĩra tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere. Kuoguo mĩaka ĩyo ĩrĩ nĩ tũkwenda kuona haki. Ithuĩ tũkarora wĩra ũrĩa mũtũrutĩire, tũtikarora atĩ we ũrenda gĩtĩ gĩkĩ kana gĩkĩ. Tũtigacoka gũikara nja ya thirikari, gwakinya gĩthurano itukamenya uria tugeka. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro Rucini. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Toigire mĩgũnda-inĩ kũrĩa Kenya nĩ mathingatĩte thirikari gũkinyanĩria narua watho wa kũhotomia ũhũthĩri wa ndawa makĩria ma 50 cia tũtambi matarĩirie ũhũthĩri mũru wa ndawa cia mĩmera ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ kũrĩ arĩa marĩaga irio cikũrĩtio na ũhũthĩri wa ndawa icio. Na wataaramu wa ũrĩmi maroria arĩmi mahoyaga mataro mbere ya mahũthĩrĩte ndawa icio mĩgũnda-inĩ yao. Kuma kũrĩa Moro, mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nĩwe waranĩirie na arĩmi ũndũ ũmwe na ataaramu. Tarĩki 7 mweri ũyũ, minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe arĩ mwena wa Elbagon, Moro, kaunti-inĩ ya Naikuru nĩguo anĩrĩire kũrũgamia ũhũthĩri wa ndawa cia tũtambi makĩria ma 50 gũkũ bũrũri-inĩ iria nĩ ũgwati na oho nĩ njikĩrĩre mũkana mabũrũri-inĩ ma Rũraya. Pest Products Control Board wameniletea list ambao ni ya products, chemical products that we have been importing from other countries for use to control our pests. Now wameniambia about 50 products. We are going to stop the importation of over 50 products that are now going to be made with the pesticides here in Kenya. Na rĩrĩ ciumia igĩrĩ ithiĩte hakuhĩ kũinĩkĩrĩra kuma Kagwe arekereria mũkana ũcio, Akenya morĩtie thirikari ĩkorwo ĩgĩkinyanĩria watho ũyũ narua kuona ndawa ici nĩ ikoretwo irĩ ũgwati mũnene nginyagia harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Niĩ no hoe thirikari ndĩgakorwo no kugĩra uga atĩ nĩ kũnina ndawa ici cia tũtambi tondũ nĩ irakorwo ikĩrehe ndwari nyingĩ, maũndũ ta cancer macio no makorwo nĩ maracũngĩrĩrio nĩ ndawa ici cia tũtambi. Ta chemical icio magathima makona chemical icio kana nĩ nginyanĩru wega nĩ ciratwarana na mwĩrĩ wa mũndũ kana no cikorwo cigĩcũngĩrĩria kĩrĩa gĩkĩ gwĩtwo mĩrimũ. Ndawa ici cia kũhũrana tũtambi nĩ ihũragwo kũrĩa mũgũnda, nĩ ũgũkora rĩu nĩcio irakorwo igĩcũngĩrĩria mĩrimũ ta H. pylori, mathĩna ma ngasi. Ta rĩu ũgakora thũkũma kũrĩa nĩ yahũrwo ndawa yakorwo ĩkĩrehe gũkũ matuka-inĩ mũkagũra ndawa ĩyo rĩu ĩgacũngĩrĩria mathĩna ta maya ma ngasi, ũgakora ti cancer, mathĩna ta maya. Koguo niĩ no njũrie thirikari, rĩrĩ nĩ ihoya gwĩ thirikari ĩkorwo ĩgĩũka na mĩtaratara o yothe mũno mũno makĩria sector-inĩ ĩno ya agriculture nĩgetha mathĩna mamwe makorwo magĩthira kũrĩ andũ tondũ mathĩna maya nĩ maingĩhire mũno. Kũringana na mũtaaramu wa ũrĩmi kuma mwena wa Moro wa Ng'ombe wa Kimani, nĩ kũrĩ na njĩra nyingĩ iria thirikari ĩhũthĩraga gũthũrima ũrũrũ wa ndawa cia tũtambi harĩa ona ithimagwo nĩguo gũkũrana kana no ikorwo na ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ kũngĩkinyanĩria nĩ ciahũthĩka irio-inĩ iria andũ marĩaga. Mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩgetha thirikari ĩmenye ndawa iria cikũrũgamia ũhũthĩri wacio nĩ rĩrĩa ndawa ĩngĩkorwo atĩ gĩkĩro kĩayo kana thumu wayo ti kĩndũ gĩkũhota kũingĩra mũmera-inĩ kana tĩri-inĩ na gĩcoke gĩtuĩke nĩ gĩgũthira o na ihenya. Kĩngĩkorwo nĩ kĩndũ gĩgũikara ihinda iraihu na gĩkĩro gĩa thumu gĩkorwo kĩrĩ igũrũ mũno, ndawa ĩyo nĩ yagĩrĩire kweherio thĩinĩ wa thoko. Wang'ombe atarĩte arĩmi kwagaga kũhũthĩra ndawa mĩgũnda-inĩ mahinda kwa mahinda kuona ũhũthĩri mũkĩrũku wacio no ũcũngĩrĩrie magetha mage thoko nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũngĩ
ikirehera murimi orodo mwena bururi hathara nene handu-ini ha ceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tuthie nja ya bururi kuria president wa tene wa America Joe Biden nianyitikanite na kansa ya muthiori iria tambite nginya mahinda-ini make, na uhoro makiria ugite mutongoria ucio wa tene anyitikanire na murimu ucio muthenya wa gatano kiumia githiru. Biden athiite guthurimwo wagiriri wake wa ugima wa mwiri thutha wa kugumirwo ni thina wa guthie kahinda kanini, na andu a family ya mutongoria ucio moigite ni marathuthuria riboti ya ndagitari niguo kumenya mwerekera wa urigiti uria mekuoya. Riboti yo kuma kuria bururi-ini wa America niyo yatuhingira mohoro maitu ma Inoro rucini thaa imwe na njira ithiranite ni kuhunduka na matemo wona ciahanda thaa igiri. Ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Ica ikuhĩ tũingĩre kuria iharo-ini na JK Rifari mwenyewe. Inoro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wa mutwe, magego, mugongo, icoka kana marungo, rogo ikarire. Panado ni ukihonia gia kwihokeka. Cerera nduka iria iri hakuhi nawe wigurire bacirire. Wimenyerie guthoma uria yandikitwo utanamihũthĩra. Rũrũngĩthie na mbere wone ndagĩtarĩ. Nama nĩ mwĩhoko wakwa atĩ hũrarĩ na weekend poa hĩtananĩ na mbugutha yote na rũrĩ hinda rĩngĩ rĩega tũgũrũge 1 2 moja. Naam, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ na weekend poa hĩtananĩ na mbugutha yote na rũrĩ hinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũrũge 1 2 moja. O nginya iharo-inĩ citũ nĩgetha tuone ciana ciatũmĩrĩra koretwo ikĩiga ngero ndũmwe na gwĩtingũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Tũrambĩrĩria na cirigi ya gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa kĩrabu kĩa mũbira wa magũrũ gĩa Kenya Police rĩu gĩtigĩtie hanyani na marigũ kũhutia gĩkombe kĩao kĩa mbere kĩa ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ ya FKF thĩinĩ wa gũkorwo makĩhingũra thenya na point ithathatũ. Gũkũ no ngucanio itu igĩrĩ itigarĩte nĩgetha kĩmera gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩtirihwo, na nĩ thutha wao gũkorwo makĩrĩanĩria timu ya Talanta FC Tabogata na ikorobia na ngũrĩ mũng'wa kĩbũgũ ngucanio na thakĩirwo kĩharo-inĩ kĩrĩ ngumo ta ndegwa ndũi gĩa Kenyatta Stadium na wa Machakos. Ũhotani ũcio ũrahakirwo maguta ũranyoroka wega nĩ timu ya Sofapaka gũkorwo magĩita njohi na kũrumia timu ya Tusker FC na ngũrĩ mũgwanja kwa ĩmwe marĩ kĩharo-inĩ kĩa Dandora Stadium gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na Gor Mahia maranyitwo makano wega nĩ Murang'a Seals na kwaga kũingĩrania onakĩ. Rĩu timu ĩno ya Kenya Police mena point 61 na timu ya Tusker FC maramira na kĩgokora matigĩtwo na point ithathatũ. Gũkũ timu ya Gor Mahia marĩ namba 3 thĩinĩ wa mũrũgamo ũcio na gũtuĩka nĩ matigĩtie ngucanio ĩmwe tu magĩthaka na timu ya AFC Leopards nĩgetha makorwo makĩiganana na timu icio ingĩ harĩ ngucanio iria mathakĩte. Nayo timu ya Inter Milan rĩu mararĩ na makauma ngoro thutha wa gũkorwo makĩaga kũhutia gũkorwo magĩcoka gacũmbĩrĩ-inĩ ka ligi ya Serie A ya Italy. Ũũ nĩ thutha wa penalty ya Pedro gũtũma mage ũhotani magĩthaka na timu ya Lazio na gũkorwo makiuma draw ya ngũru 2-2. Arĩa matongoretie ligi-inĩ yo timu ya Napoli matiningĩrania ona kĩne timu ya Parma, na ũguo imwana cia Simon Inzaghi ĩno ya Inter Milan marĩ na mweke mwega wa gũkorwo magĩtongoria thĩinĩ wa ligi yo kwa ihinda rĩa kiumia kĩngĩ kĩmwe. Na modu ya ruini ni bamba moto sana. Jeta kwa refari mwenyewe Jeremiah Kimani. Rere neidha Ria hagaria
Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha nĩ ngatho mũthikĩrĩria areke twambe tũhiũke mwe kwemwe nginya kũrĩa barabara-inĩ citũ kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Thika Road. Ndatũmĩrwo ndũmĩrĩri haha kuma harĩa twĩtaga KCA gũka ũguo nginya taũni kana gũka ũguo nginya kũrĩa Kahama ngari irerĩkana nĩ nyingĩ mũno rũcinĩ no ũngĩgera kũrĩa igũrũ nĩgetha wĩingĩre Tom Mboya kũrerĩkana ti kũru mũno. Mwena wa Kenyatta Avenue ngari ti nyingĩ mũno ona gũtuĩka no iragĩthiĩ mdogo mdogo. Mombasa Road kũingĩra harĩa Haile Selassie Avenue nĩ iroka mdogo mdogo na mũikari wa kũrĩa gũgwĩtwo ũkĩenda gũthiĩ Kipande Road ti kũru. Professor Wangari Maathai Road atetikoru no Kiamburu rĩambĩrĩirie kũrĩa gũgwĩtwo DCI nawe mũikari wa Thika Road no igua harĩa twambĩrĩirie kũrĩa mwena wa KCA. Noguo nĩguo barabara citũ cikarĩte rũcinĩ rwa mũthĩ angĩkorwo harĩ handũ kwamĩte no gũtũmenyithia kwĩtũkĩra 22989. Andũ matũheaga ciĩgiĩ traffic nĩ matũhete icio noguo nĩguo gũikarĩte rũcinĩ. Arĩ thaa ĩmwe ĩtũkĩtie ndagĩka 25. Gari ya traffic. Nĩngwenda tũcoke moja kwa moja tũthiĩ kũrĩa tũmenye ũrĩa andũ maraikara makĩethagĩra mbeca, andũ ũrĩa maraikara magĩbangaga nĩgetha matikage kĩndũ mangĩkĩra mũhuko, na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgũthiĩ nginya kũrĩa kwa MyMobi. Nĩtũkwarĩtie horo wĩgiĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũha, maũndũ makagũmĩra mũndũ na njĩra nene nyokabi. Mwana waku hihi nĩ arwarire nyũmba ĩrorete kũhingwo kana hihi nĩ wanyitwo nĩ kaũndũ ka hinahi ũrarigwo ũgwĩka atĩa. Nĩ ũiguĩte ciĩgiĩ MyMobi. Angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari tega gũtũ gwaku wega amu tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũgũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi kũgerera MyMobi. Ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hinahi na tũraria horo wĩgiĩ thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ na no twende gũtirĩ kũihũria maratathi mũthikĩrĩria kĩrora batara nĩ thimũ yaku na no twende maũndũ maku magĩre. Nĩ ũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi kuma 20,000 gũthiĩ nginya ciringi 100,000 angĩkorwo wĩ rũhonge-inĩ o ruothe rwa thirikari. Kwa mũhiano wĩ kũrĩa kwa rũhonge-inĩ rwa borithi a kawaida APDCI wĩna MyMobi nĩ ĩragũtangĩkĩra na njĩra njega. Nĩguo kana kwĩhandĩkithia nĩguo heo ngombo cia hinahi thiĩ kũrĩa kwa MyMobi Civil Servant Emergency Loan hihinya *531# na nĩ ũkũhota gũkorwo kĩandĩkithia ũgwĩtio rĩtwa rĩaku kana payroll number yaku kana namba ciaku cia kĩbandĩ no hote gũkorwo kĩandĩkithia ihinda oro rĩothe. Kana nĩ weekend kana nĩ holiday thutha wa mathaa 24 mbeca ciaku nĩ cikũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ. Marĩhi ma ngombo ciaku nĩ mahũthie na njĩra njega irarengwo mũcara-inĩ waku ũrĩa ũrarũmĩrĩra na no tũkũririkania atĩ wĩna MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩkoragwo ĩkĩiga thiri ciaku. MyMobi tugaga nĩ quick cash bila drama uko sorted hinya *531# uhote gũkorwo wĩikaire wega nĩguo kũrĩ na no twende maũndũ maku makĩagĩre rũcinĩ ũikare ta ũrĩa kwagĩrĩire. Nake mũrĩmi nĩ arenda gũkorwo akĩrũmbũiyo na njĩra njega nĩ andũ metagwo Botakem reke arũmbũiyo. Ithuĩ tũkũingĩra mũgũnda nĩgetha tũrore mĩmera itũ na tũkwambĩrĩria o harĩa ũrĩmi wa mbembe nĩ tondũ wa ngũnga na gũkũ tũrakwĩra ũhoro wa ngũnga tũkwenda gũcinina nĩgetha mbembe citũ ikore. Tũkwĩraga ngũnga rĩrĩa yoka gwata ĩkoragwo ĩgĩthũkia harĩa gatagatĩ na ĩgatuĩka atĩ rĩu ngoro-inĩ ya mbembe hau nĩyo ĩingĩraga. Nĩ wega tũkwĩre atĩ we ndũkae gwĩtĩkĩra agũkua ngoro nĩ tondũ ũrĩmi waku nĩ waigua atĩ ta ũgũthũka aca. Botakem makwĩraga rĩu nĩ tondũ wa Amito 5.7 WDG ndawa ya kũrũa na ngũnga. Nĩ ũkuona haha ciokĩra, nĩ ũkuona matumbĩ, nĩ ũkwenda gũcinina kaimana. Rĩu tũrakwĩra ũhoro wa ngũnga. Amito 5.7 WDG ĩno ĩrũaga na ngũnga ciothe mũgũnda na no ĩninaga tuta absoluta ĩkanina red spider mites oro ũndũ ũmwe na leaf miners mĩmera-inĩ yaku. Nĩ
nĩ ũmenyete atĩ mbembe nĩ cikoragwo ikĩgũmĩrwo mũno na ciathũkangio itirĩ magetha ingĩkũhe. Nĩkĩo tũkwĩraga kaingĩ tũkagweta mbembe rĩrĩa tũragweta ũhoro wa ngũnga na tũkanina na Amitro 5.7 WDG. Yũkaga na ithimi itiganĩte na ĩna gathimi gramu 5 nĩ ũrabatara wĩkĩre harĩ lita 20 cia maĩ na nĩ kuoneka thĩinĩ wa Agrovet ciothe. Na no wega tũkwĩre atĩ mbembe ngĩkũra, mĩmera ngĩkũra o gĩkĩro nĩ ĩbataraga nayo gwĩkĩrwo hinya wa Max Grow nĩgetha ĩkũre wega, yarame, ĩciare wega, ĩkue wega, ĩthondeke irio wega, ĩirĩrĩre wega, rangi wa green ũnyite piũ nĩgetha ĩhote gũthondeka irio wega. Nĩkĩo tũrakwĩra ũhoro wa Max Grow. Ĩno ĩkoragwo foliar fertilizer. Tũkwĩraga ĩkĩrĩtwo micro elements ithatũ iria nĩcio nitrogen, phosphorus na potassium. Ĩno rĩrĩa watuĩka nĩ wahuhĩra mĩmera yaku, kana nĩ matunda, kana nĩ kabaha, o gĩkĩro o gĩothe, nĩ mbembe, nĩ mboco, nĩ ndengũ, ĩno nĩ gũteithĩrĩria mũno nĩ tondũ mĩmera yaku nĩ kũgĩa na hinya. Nĩ wega tũkwĩra atĩ rĩrĩa wamĩhuhĩra tukania na Sky Seal Gold ona Amitro 5.7 WDG. Tũkwĩraga Sky Seal Gold nĩ mũrata, koguo ũbataragwo gwĩkĩra 2 to 3 milliliters harĩ lita 20 cia maĩ, ĩnyite, ĩtambe na ĩihũge. Wĩna mililita 20 cia dawa ya Max Grow kana fertilizer ya Max Grow, tukania na lita 20 cia maĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Mũriũki no gũteithie ũmenye ũrĩa ũkwĩbanga na ũrĩmi waku. 0725 50 40 39. Haya basi, twina muthuri urite witagwo Boniface Gikonyo Mugwimi wa ukuru wa miaka 42 onekire rita rĩa mũico tariki 26 mweri wa kana wa Mwangi Village Gatundu. Ni muraihu hanini na nĩaronekana ayabit kana adaronekana tetari sawa kidogo na ndendaga gukuhĩrĩrio nĩ akoragwo paranoid. Mwangi kana aumĩte kũndũ gũgwĩtwo Mwangi Village Gatundu South. Ũngĩmuona hũra namba ici 0721226603 kana hũre thimũ kũrĩa Gatundu Police Station. Boniface Gikonyo Mugwimi umuthuri wa ukuru wa miaka 42 nĩ orite kwao nĩ kũrĩa gwĩtagwo wa Mwangi Village. Ũngĩmuona tafadhali hũra namba icio 0721226603. Ũguo nĩguo kũrĩ thaa 1:30 na nĩtũkwenda gũcoka o rĩngĩ kũrĩa andũ metagwo Bota Kem tumenye horo wĩgiĩ ũrĩmi mũkinyanĩru nĩgetha twauma hau tũthiĩ Kenadukoe na Pastor Paul Kuria na Reverend Zakaria Wadaro. Twaingĩra kwa Epic 130 SC ĩno tũkwĩraga nĩ ndawa njega tũrũe na tũtambi. Mũrĩmi ndũkae kũreka mũgũnda waku ũtuĩke nĩkuo gĩtumĩro gĩa tũtambi tũke twanange wĩra ũrutĩte, bataraitha wagũrire yũrĩre, mbegũ ũrarutĩte ũgatuĩka nĩ ũrĩmĩire. Rĩu Epic 130 SC ĩno tũkwĩraga nĩ ndawa ĩkũnina ũme, ĩnine leaf miners, thrips, mealybugs na scales kana mũthigiriri. Nĩ ũkuona ndendũ nĩ kũrĩ iria ciongaga ono ũmwe igatanuka ingĩ ikawarenga mĩmera, nĩkĩo tũrenda gũcinina. Tũrakwĩra ũhoro wa Epic 130 SC kuma kũrĩa kwa Bota Kem. Ĩno ĩrutaga na dual molecule nĩgetha ĩhote kũnina tũtambi. Nĩ kũrĩ ĩrĩa twĩtaga systemic, ĩno ĩingĩraga mũmera-inĩ yoka yatambwo nĩ gatambi gakaninwo kaimana. Nĩ kũrĩ ĩngĩ twĩtaga contact rapid knockdown, ĩno ĩringaga hau ĩkanina. Ni kufinish kumalo, ĩno ya Epic 130 SC wata mũtaratara wa contact na tamaka ũrabatara gĩthimi kĩa mililita 10 harĩ lita 20 cia maĩ. Mũrĩmi gacĩrithia ũrĩmi waku nĩgetha onawe ũhote gũkorwo ũkĩgĩa na magetha maingĩ, na no wega tũkwĩre Agrovet ciothe iria kwĩna kwanyu nĩ ũkuona ndawa ĩno ya Epic 130 SC. Ĩkĩra Sky Seal Gold nĩgetha ĩrute wĩra, yũkaga na ithimi itiganĩte. Wekĩra kũrĩ kuma gramu 40 nginya kilo 5. No nĩ kũrĩ nayo ya Bench 300 SC. Bench 300 SC nĩ ndawa nayo njega ya kũrũa na mĩrimũ gwata mĩmera-inĩ ya kahũa. Tũrari ũhoro wa coffee berry disease, tũkari ũhoro wa coffee leaf rust, tũkari ũhoro wa late bright. Thĩinĩ wa kahũa reke kahũa gaku gacanga, reke kagethwo wega, reke kagĩe na maumĩrĩra mega nĩgetha ũtuĩke atĩ we nĩ wakorwo ũgĩtuĩka mũrĩmi ũtambũrĩkanĩte. Bench 300 SC ĩno ũbataraga gĩthimi kĩa mililita 20 harĩ lita 20 cia maĩ. Tũkwĩraga cokerithia thutha wa thikũ 21 nginya 28 nĩgetha ĩrute wĩra na ĩnyite wega makĩria, na tũgakwĩra atĩ rĩu onayo ĩkĩra Sky Seal Gold. Ithimi itiganĩte kuma mililita 20 nginya lita 5 kana lita 5, na no wega waria na Mũriũki 0725 50 40 39 gũkũ nĩ kwa Bota Kem. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria twauma kwa Bota Kem nĩ gũkũringĩria kana gũkorwo tũgĩkũririkania atĩ maũndũ megũkorwo marĩ mega
tugucanjamure rucine o haria ungikorwo ri ungikorwo wi jamu-ini no gutwira kuria wikarite muikari wa kuria twitaga mwena wa Lang'ataru twirora guikarite andu akuria Kitsuru Waiyaki bitwirora guikarite James Gicoro no mutwirora guikarite rucine nigetha tuhote gukorwo tukimenya maundu uria maikaire ni rucine rwega na twambari guthie kuria gwake na ndukoe no mbere ndareke twambe tuigue ndumiriri cia wonjoria no ririkane maundu ni megukorwo makiagira. Dawa ya kunina minyoo mahiũ-inĩ maku ya Force 1 ithondeketwo na selenium na cobalt. Force 1 ironekana na ithimi cia mililita 100 rĩa 25 nginya lita 5. Ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro! Oi! Yes! Ndaroga vyo mara ni mwana. Kana? Ni narori ere yakwa. Ni wagire rori? Ndagire rori. Okay. Rĩu kairĩtu rĩ. Kaigana gatingĩiyũria nyama mũkua. Nĩguo. Kangĩthĩnjwo gatingĩiyũria thambutha igĩrĩ. No rĩrĩ. Kauma na uniform. Ni. Na kĩraoni. Yes. Koya goko. Ndona kĩrori ũrĩa kĩigana rĩ. Reciria ikae nyamundu ndureke hituke nako ndacoka ndarora kena kiraoni ri ndera kuria atiriri uria wina thiini niguo manikush huthira hakiri tiko kara kurugamia ni kirauni kiria kararugamio ni kiria gikabakite. Oh yes. Leo no honoke ituri. Yes. Nduthioga ukimeraga nao mabakitwo ni matuine. Niguo. Kama tagiikarire ta andu riri. Ni horo. Iyo na marĩngĩ magakĩrwo nĩ nduri. Niĩ ndakinya break ndarugama na steering. Na ne kana. Nĩ rukenge. Niguo. Nĩ rukenge. Nĩ kĩongero. Kũringana na mĩaka nĩ kĩongero. No nginya wathĩke. No ndarugama na steering. Ndeka atĩa? Wakinya break. Ndakinya break. Ngĩrĩa arĩa othe moigaga mwathani agocwo atĩrĩrĩ. Matuine thutha waku. Ũrĩa kana kau thirikari yothe thutha wako. Niguo. Tigai guoya. Andu matikaiguire guoya muno. Yes. Oruria rwa ino ri makaina. Niguo. Oruria rwa kuywo ri makamukiria. Matarakimenya uhoti wao. Matiramenya uhoti wao. Kairetu kau ri ni karamenya kirori kiu kingitinangio ri. No hoime kairetu kau thiini wa kirori kiu tuiretu milioni imwe. No gego ikiri. Koya guoko guo ri. Ni karamenya uhoti wa kirauni na uniform yo kena. Wudia maka. Oh yes. Na riu ri kai kiumia niguo ngahunjia niguo hore Joy Center niguo ngahunjia mundu wa hinya. Oh yes. Uria wi thutha waku mundu ri ni emenye uthamaki-ini uyu wa Ngai ri menya wi u one wamenya wi uri tondu tungi tutire kugiaga riu ri kaire tukagwa tingitigirira kurugamia kirori kiu tondu ni ko ni u uthamaki-ini uyu tareke ndikirurumie tondu nikio ndina kio tuonane rucio reke ngweterere thank you kingiria kururuma ri ngigutindike acha keke ndukuhota ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Ugima wa mwiri ukireherwo ni CIC Personal Retirement Scheme kuma CIC Insurance Group. muthikiriria geithika muno makiria na ngwamukire nigetha twaruke ciĩgĩma-inĩ no ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa ngwĩraga nĩ kĩrathimo. Nĩ ngwĩraga kaingĩ atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wambagĩrĩria kuma oro meciria tũikũrũkĩte ũguo nginya ro rwara rwa kũgũrũ. No rĩmwe nĩ ũkoraga atĩ hĩndĩ ĩrĩa twakũra nĩ tũraritũhĩrwo na tũkagĩa na mathĩna ma meciria maingĩ ona kana nginya kũgĩa na stress kũrĩa gũthũkagia nginya quality ya mũtũrĩre witũ wa ũkũrũ-inĩ nĩ amu tũtiĩbangire tũrĩ anini. Ndende tũingĩre thĩinĩ wa CIC Jipange Personal Retirement Scheme. Ĩno nĩ kuma CIC Insurance Group. Wena shiringi 500 peke yake no wambĩrĩrie gũbangira miaka yaku etikira uke haha nigetha twĩbange ona kana tuige kĩndũ kĩa ũkũrũ-inĩ witũ kũgerera CIC Jipange Personal Retirement Scheme ĩrĩa ngũra yakwĩra atĩ nĩ ya CIC Insurance Group. Na nĩ tondũ no wende ũhoro makĩria etikira kũmatũmĩra kiugo pension kũrĩ 22472 CIC Insurance Group. We keep our word. Dr. Eva Jega niwe twĩnake mũthenya ũmũthĩ na nĩ ũmwe wa arĩa makoragwo thĩinĩ wa panelist kana
panel ya CIC Insurance Group. Haya, Dr. Eva, karibu sana studio Shenero FM. Thank you muno Wambui. Na maria tukorora muthenya umuthi ni ngwenda kiumia giki tukorwo tukirora horo ige murimu wa cukari uria urahituka mucio mwe wa kere we na murimu wa cukari thiini wa kirima. Thank you muno Wambui. Murimu wa cukari ri ukaga ni undu wa mwiri kuremwo ni kuthondeka hormone yetagwo insulin. Insulin ni weteithagia mwiri gucina irio iria ciukaga igatuika cukari. Riu cukari ucio warema kuhuthika ni mwiri ri tondu ndui na insulin ri kio mundu eragwo ena cukari. Koguo tuwitaga a metabolic na endocrine disease. Pancreas ni organ yetagwo endocrine. It's one of the endocrine glands. Iri kuremwo ni kuruta wira mundu kagia cukari. Oguo tu mundu muhuthu. Oguo tu. Aha. Na riu hindi ria hitari gitwiragwo atiriri mundu uyu ena cukari andu ni mageragia kwiyuria atiriri irehagwo niki cukari ugitwe gutaririo giuga ni naku. Yes, tondu ni kugite na mithi nyingi muno cigi murimu wa cukari. Kiria kirehage cukari ni riri imwe twambaga ona tukiariria murwaru tumoragio ciuria cihana ni getha tumenye kuria umire. Family ni yanyu ri ni kuri mundu uri waigwa agite na cukari tondu ni twikaga ni a family lineage kana genetically acquired condition. Tutimetenda kumita disease tuga ni condition to ni hota guthondekeka na mundu aikara mwega. Iyo ni imwe. Kwa we na family history indo ile ingi gucoka gutirigania atiriri ni ukoretwo ukona mwiri waku ni uthiite ukaneneha ukira uria urakoragwo ciiga cia kwikanoga tondu na mwiri wa neneha muno ri to pancreas inogaga ona joints ona ngoro ukaigwa ringi mundu ona niagire blood pressure ni undu wa kuongerera weight tukoguo tuga obesity kana excess weight ni kosaga no ende cukari. Undu ungi ni riri ni gukorwo unyuete dawa ili hoicirehage cukari na dawa imwe notorious muno ni cio cietagwo steroids na kaigwa andu ingi mundu thega ta hega tawa kale ka buru haria pharmacy andu makanywa kidutho na tondu ni katawa tugeta ka magic tondu kahonagia kinya asthma gakahonia joints gakaheria ruo no riu tukaginywa gatari githimire na notagwikwo monitoring ri ni karehage cukari. Undu ungi kindu gikuringa pancreas iyo kana rwari buru kana cancer kana damage ya injury ni gutuma ke cukari waku haice iguru. Kindu kingi tukuri type ya diabetes utaga gestation na nitukwari horo cio ni tumaga andu aria mena predisposition kana mena family history ri ungiatuka pregnant mutimia atuika pregnant stage iyo ri cukari mo ni uthiaga iguru. On hai mirimu ingi yukaga igatuma treatment yayo ta cancer treatment imwe ri ni tumaga cukari uthie iguru. Ningi ona na mirimu ingi ya glands citu cia endocrine ri ta ya thyroid ri no tumaga cukari uthie iguru niguo. Na macio ni maundu mamwe hitari ngi megutuma nie thie na mbere na gutigira ati Dr. Eva Njenga direka uma studio tatuthomithetie megamaine no horo igi diabetes kihinyio umwe wa paneline ya gukorwo ati ni akoragwo rungu rwa marigitari a CIC Insurance Group titagwo Wambui wa Muturi na ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Ugima wa mwiri wareherwo ni CIC Jipange Personal Retirement Scheme kuma CIC Insurance Group. Hihi no wende gukahuruka wira wega uhoreire riu wina CIC Jipange ni urahota gwibanga umuthi ni undu wa rucio rwega. Ambiriria thabari yaku ya muturire mwega wa thutha-ini na njira ya kuiga ciringi 500 o mweri. Wibange umuthi wige muthingi mwega na murumu wa thutha-ini. Kwigwatira CIC Jipange tuma kiugo pension kuri 22472. CIC Insurance Group, we keep our word. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana twikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no irashinda mũno. Inoro Nguria mwari ayo ewoi munengerete ndo akwa othe ngathie kwanyu ngatarĩrwo ngara ciai ngainũka gwitũ gweterero iki ona iki acio tiũndũ njokeria indo cia tiũndũ eciuga ngwenda cia kanua gaku we mwene
itanatua cira wa ngoro yakwa. Nguria mwana yo ewoi twathire thibitare visiti tokerwo twesa no kiria na ndai no nyende unjire mwana wakwe ku ona ikio cia tiundu tokere indo cia tiundu eciuga ngwenda cia kanua gaku we mwene itanatua cira wa ngoro yakwa. Ojere maitho kwa maitho agwathire atia ngurie mwana yo ewoi katwaoyaga Ngai uriko nawe na niguo twanatũra ing'ara twaine Ngai wetage indo mũgarũ na niĩ ona ingĩ cia tiundu tokere indo cia tiundu eciuga ngwenda cia kanua gaku we mwene itanatua cira wa ngoro yakwa. Agwathire atia ngurie mwana yo ewoi ũkĩngarũrũka rĩmwe ta nyoka ũkĩaga gũthima rito wa wendo wakwa tondũ ndigatambũra ũhiki waku ona ikio cia tiundu tokere indo cia tiundu eciuga ngwenda cia kanua gaku we mwene itanatua cira wa ngoro yakwa. Ngurie mwana yo ewoi kawereirwo nĩ muni kwa mweri ũkĩamũtirigithathire akoi ona kweka na thikwo nĩ ũkandia ona ikio cia tiundu tokere indo cia tiundu eciuga ngwenda cia kanua gaku we mwene itanatua cira wa ngoro yakwa. No nginya ingagwo wenda-inĩ waku ona ikio cia tiundu tokere indo cia tiundu eciuga ngwenda cia kanua gaku we mwene itanatua cira wa ngoro yakwa. Mami wanyu ndĩrĩ mwĩtago maitũĩ ngĩrire ndakanyitanĩra na inyuĩ menya ndatũraga thibitarĩ nake o mũthenya ngĩmũrore mũrwaru ona ikio cia tiundu tokere indo cia tiundu eciuga ngwenda cia kanua gaku we mwene itanatua cira wa ngoro yakwa. nĩngũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua. Rũmũ rũu rwĩtagwo itua rĩa ngoro inĩtwo nĩ John DeMathew rũkinyĩre mũndũ ũgwĩtwo Bethi. Bethi no rĩu nĩ Ngai ndũĩ wa maĩ ndũĩ Bethi wa maĩ wa Citizen mwendia njorua wa indoro gũkũ Citizen. Ajira ati niendete rũmbo rũu mũno ndiũ kana ndũmĩrĩra akĩenda gũkinyĩria mũndũ. Nĩ rwega rwĩna ndũmĩrĩri nditũ makĩria rĩu agĩtua matua make rĩ arogĩtua akĩmenyete riboti kuma mwena ũrĩa ũngĩ. No mĩona riboti yũkĩte nĩ ũcenjagĩria gatagatĩ. Acha gũtirĩ ndũkanacenjie in fact wagana gũikara oro hau hau ũrĩ rĩu rĩ ndĩna maũndũ merĩ ndĩreyũria atĩrĩrĩ
na nä ateti arä a othe hostaga haha nä ndä moragia matubangagä ra maå ndå nä kä maundu atia maå ndå ma å rä a gå gaikara bå rå ri ithuä tårauga å twauga å ithuä tå renda bå rå ri witå bå rå ri å rä kå bå rå ri waå nä wanyita ndä moragia mabangagä ra aikia a kura maå ndå nä kä ta rä u rä mĩena ĩrĩ rĩ mĩena ĩrĩ nĩ kũirwo kwaria maũndũ matarĩ mega mwena ũrĩa ũratongorio nĩ former deputy president Rigathi wa Gachagua na mwena ũyũ ũngĩ wa president onaguo no mararia mĩario ĩtarĩ mĩega kĩũria kũngĩkahĩa bũrũri ũyũ rĩ acio magakorwo kũ magakorwo gũkũ mahumbĩtwo hinguo matingĩigua ruo magagĩthiĩ Amerika na kũrĩa kũngĩ ndĩrakiona marĩ o gũkũ rĩ nyũmba ciao itikinyĩrĩkaga gwĩ kũndũ mĩciĩ tangĩthiĩka rĩu inyuĩ mũkĩrutana na gũkũ thamanda atĩ nginya ndũngĩthiĩ kũndũ rĩ reke tuge gũtirĩ handũ mũtingĩgiana niĩ ndĩ na kĩũria kĩmwe atongoria aitũ na nĩ ngũmoria na gĩtĩo kĩnene mũno ũteti no tũwĩke ũrĩa tũkwenda no tũmenye atĩrĩrĩ twĩna bũrũri thutha ũyũ no twĩna bũrũri mbere ĩno na thutha ũyũ na harĩ ndatuĩkire atĩ ndiũĩ kana nĩ Professor George Saitoti waugire atĩ harĩ handũ hakinyaga mũndũ akamenya atĩ bũrũri nĩ mũnene gũkĩra mũndũ kĩũmbe bũrũri kana ona itũra rĩanyu nĩ rĩnene mũno gũkĩra cibũ kana sub chief kana whoever ũguo ateti matũtigithie marute wĩra ũrĩa mathurirwo kũruta marĩkia rĩ akorwo nĩ tũkamacokia rĩ nĩ tũkamacokia kwĩyendera gwitũ akorwo tũtikamacokia rĩ no rĩu mũtino nĩ atĩrĩrĩ kuria ithuothe tũtingĩaria reke twĩranage ũma na nĩkĩo twacagũrire atongoria acio na rĩrĩa maria matiaragia atĩ mwario wao na maragia in the kĩrĩa ya gũtuĩka atĩ maria mwario wa andũ arĩa mamatũmire hĩndĩ ĩrĩa ũngĩcagũrwo ta representative Jeff waria ndwaragia ta Jeff Kiũmbe waragia ta the authority ya andũ arĩa magũcagũrire magĩgũtua mũndũ mũigĩrĩrĩku na nĩkĩo athiaga tondũ mbunge tũtiĩthiĩ gũthondeka mawatho ithuothe tũtiĩthiĩ gũikia kura ithuothe kuria mũtongoria ũcio na nĩkĩo tuga is a reflection of the people that they lead ũguo rĩ mũbunge wa kũrĩa gwitũ Kĩmani wa Icũng'wa rĩ angĩruma andũ a Kenya rĩ nĩ andũ othe Agĩkũyũ marumana gũtuĩkaga no wa maruma nĩ mũbunge wako njokeria kĩũria no kuria nĩ kwĩ mamwe marĩa mũndũ akiugaga make kĩũmbe no ndauga rĩu ũhoro wa gũthondeka mawatho na representation rĩ mau mathiagwo nĩ mũndũ no nĩ mũbunge wa nĩguo ndauga atĩrĩ tũiguithanie haha mũbunge wa Gĩkũyũ angĩruta aume tarĩu hĩndĩ ĩugĩte ũhoro wa Gen Z rĩ akahingũra kanua akauga Gen Z anga arĩa mena iPhone anga na kĩna kĩrĩ kiugo kĩu aruta rĩ nĩ andũ a Gĩkũyũ mauga aca nĩ kĩa mũbunge thank you ũguo nĩguo ngwendaga no ngũkwĩraga ũhoro wa rĩrĩa mũbunge whether we like it acagũrirwo nĩ andũ a Gĩkũyũ nĩo mamũikĩirie kura ngĩria na rĩrĩa araria mĩario no ĩrĩ ohanio na Gĩkũyũ tondũ no kũrĩrwo mũbunge wa Gĩkũyũ akĩaria mũbunge wa Gĩkũyũ angiuga kaũndũ kega rĩ no kũrĩgwetanio na mũbunge wa na nĩkĩo gũtuĩkaga atĩrĩrĩ kuria no ti mũrũgamo wa andũ a Gĩkũyũ nĩ mũrũgamo wake we kĩũmbe tondũ nake nĩ mũndũ kĩũmbe nena right no ndĩrakwĩra by the fact atuĩkĩte mũbunge nĩ ũndũ wake andũ a Gĩkũyũ kũmũthura thank you it is that simple no rĩtũ nĩkĩo wĩragwo atĩrĩrĩ andũ arĩa makona wĩigĩrĩrĩki wa kũmenya mũtongoria wao ekũmatwara itherero kana ithũĩro tondũ na ithuĩ twendaga atongoria arĩa megũtuĩka atĩ maria mĩario ĩyo nĩguo tũmatuaga njamba nĩguo tũmahũragĩra makobi nĩguo tũmambararagia no niona kĩrĩa kĩramakia mũno kamũira tũnyitĩte ageni mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ na mũndũ ũgwĩtwo Wangarĩ muthenya wa iro nĩkũrarĩ na rũgano rũrarĩ rwa kũrĩa mwena wa Kiambu kaunti kũrĩa Juja rwa mũtumia ũratuĩkire atĩ mwana wake wa kairĩtu arokire aramwĩra mami baba niĩ nĩ arahama kĩmwĩrĩ nyina aratherũkia maĩ aroya aracina mwana ũcio ciĩga ciake cia ũciari kuria mũtumia mũgima na nĩndakwĩrire rĩmwe atumia nĩ tũrakorwo tũhanĩte ta kũgũrũka atĩ tondũ nĩ arathũkia kĩhiko gĩake kuria
ati mutumia tanyoka thiwe no gima wa meciria ugatuika indo ngi wanjeria ati ithe akoretwa kirepu ciana ngai nyina toy ngikwira nyina nioi, and most of the women maikaraga hiko-ini ici nginya arume mareka maundu maya mothe aikaraga in the name ya kihiko. Itanjira mutumia mugima we no kinyaneru wa meciria ungituika ati nie kuya mwana wake wa kairetu okite akamwira mami baba nie ndaraka maundu maria mabataire ndarathie na njira njega agacoka gatuika ati ekuoya mai mahiu agacina mwana wake. Mbica icio ndonire ndacionire kura kwa Inoro ndaiguire kieha muno na ngwihoka muthuri ucio ni mutumia ucio ni mukinyukiria makinya make watho. Ndorire tukurumira na mundu wa Mwangi tuigue no ni kieha muno ati ni tukinyite handu horu muno na hihi riu thina ni ati magoti maito namo na justice rimwe ne thiaga uguo agakirekio no ni ndiramenya thutha uyu ni agukionanwo nake ni watho tondu uguo niguo gukukira tiri undu munene tungika watho ni woe tuaga the law to take its course. Tareke tunyite andu aya ugeni. Karibu sana Waweru wa Nyambura. Morning. Ndakena ni gukuona. Karibu sana. Ndakena ni kuona Nyox. Muthe toingira ona low note. Rugano ru ni rwake muno. Ni rugano ruru muno. Ungiona mbica ni mbica njuru muno. Ni rugano ru na kieha muno. No riu nona hau Nyox arikiriria naho. Ni wakuite Boritara. Ati ni maundu maingi muno marathie na mbere kihiko-ini, especially thiini wa family iria muthuri okaga kuyukia haria muciari baba muciari haria ateyagira mwaro ugakorwo na baba ungi woka kuyukia wira mababa mau maingire especially mangikora micii ina airetu ona he angiaganu mona mangikora micii ina tumwana maundu maria makoragwo magika ciana icio no riu tondu mutumia ni arona uyu woka kundeithia kuyukia murigo ungira ndituheire ni tondu wa kugiririria na kugitira muthuri ucio na kugitira kaundu kau araguteithia ri they get away with murder. Karibu sana Benjamin Wangari. Ona nie nguerero hau njuge uhoro wa muturire witu na ti hindi wambiriria tondu thengia muthuri ucio wana hagitari wirigite kunyita ciana ciake ri ni hari muiritu ungi ndie kana ari wa mwena wa Western na akerirwo ni angiahikio ni muthuri ucio mwana keme kwendana tiga ni mwana agithie ndaraca-ini ruwi ruiyurite agite mwana gwiciria ndetweyo ni mugutukana kwa meciria ngeciria ndiri mutaramu o uria wonaga andu makiigera ngero niguo andu acio makoragwo mahana mundu ucio ndakoragwo enomo ni mundu muhitanu meciria tondu mutumia ucio thaicio ngimukora ri ni hindi riu onete ni arahitirie ni hindi ahingicikite makiria tondu mwana ucio na no aigwa mena muru wa nyina ri ni mateo ri matiateo tondu ni oru mateo tondu ni maragiririria toguo aroiga ni maragiririria wendo wake na muthuri we ndagitigana na ciana riu gwiciria kindu kiria twagirwo gwikari na niguo njugaga ri no no gututhia kanitha o muthenya ni twagirwo gwikara tukiragia maundu maya tukaria tondu ni marahanika no ukorwo ria turaria ri mundu aririkana gwati hai ni hau anga hatingioka wega ni ndakurire mwona uria wa Njoro na itekugweta ritwa njugi atiriri muthuri wakorirwo ni mendana na mwari ri mami wao ri akiuga ndangihota kumiriria akirira muno na andu makimurerithia itura no arira uguo muthuri aumire hau kanyumba ka mutumia ucio kari kanyeki agethia gakira mwari ka mahiga andu acio matire nomo na ti undu mambiriria kwa jondu wa mwana wanona ithe wa mwana akinyita mwana ri
ndambagĩrĩria hĩndĩ ĩyo wamenya akoragwo nĩ karũgendo makoragwo mathiĩte nĩho nyokaga rauga atĩrĩrĩ mũtumia ndangĩkorwo ndamenyaga agetigĩra kumũkania nĩ rũgendo nĩgetha agitĩre mũthuri nĩgetha agitĩre mũthuri ũguo kĩũndũ gĩkĩ rĩ tũkũra onakĩo tũikarage tũkĩaragia nakĩo ta ũrĩa twaririe ndeto ya mũkingo tũgĩtoria atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ nyonaga kũrĩa YouTube andũ makĩnyua ndawa makaigua wega gũtarĩ na stigma ũguo na ndeto ĩno ĩgiĩ kũnyamario gwa ciana thĩinĩ wa kĩhiko makĩria nĩ mwana wa nĩ mũciari wa mũndũrũme twarie mũno tarĩ tũkĩaria tũkiuga atĩrĩrĩ mũtumia nĩ wahika na kana nĩ gakairĩtu tuone gakairĩtu mũno ona tuka gakahio na kũrĩ karahutio kamũra atĩrĩrĩ kana gaka gakairĩtu kabacĩrĩre mũno tondũ matiĩtainwo na mũndũ ũrĩkũ naguo mũtugo witũ wa ũgĩkũyũ ugaga atĩrĩrĩ mwana wa mũirĩtu rĩ ndagĩrĩirwo gũkuhagĩrĩria ithe mũno na ithe amenye atĩrĩrĩ ũcio nĩ mwana wa mũirĩtu nĩ agĩrĩire kũrorwo no nyina tu nĩ kũririkana ono mũtũrĩre-inĩ witũ rĩ mwana wa kairĩtu athi gũikara he hakuhĩ mũno na ithe tondũ akĩrĩ baba wao nĩ magĩrĩirwo gũkorwo me ndũgũ rĩ nyina akamũraga atĩrĩrĩ we njoki ndũthiũka ure ngũkũ na gũkũ ndanerwo ũrĩ gũtirĩ ngũkũ ikũhuragia nĩ kwĩrorerwo atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũrũme thengia ũkorwo arĩ thoguo no tũsate itũ ti rotten mũno tondũ ũũ nĩwe mũrangĩri nĩwe mũmũhithi kana gaku karĩa gakairĩtu wa ngarĩ witũ rĩ ũngĩenda atĩ mũndũ angĩgakwĩrĩria ndũrĩ kĩndũ ũtangĩruta nĩgetha ũgitĩre mwana ũcio tũgacoka tũgatuĩka tarora rĩu niĩ mami wa Wangari atĩ Wangari agoka akanjĩra mama we mwanyina mũndũ wa itũra kana baba wao ngatuĩka atĩ rĩu niĩ kwanja ndaigua baba wahutio ngoya maĩ ngacamukia ngamũcina ciĩga cio ciarĩ to hihi nĩcio arakiuga arahamũ nyoka bingũra ũkwĩra atĩrĩrĩ he research ndathomaga yarĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ monganĩtwo nĩ ndagĩtarĩ Frank Njenga na gatagatĩ ka andũ arĩa manyitĩte itemi ũthuthuria-inĩ ũcio moigaga atĩrĩrĩ actually nĩ gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana angĩkorwo mathabu makwa nĩ maraingĩra na wega na nĩ ndĩraririkana wega atĩ gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa Akenya maũndũ ma kuonana kĩmwĩrĩ maintroduceagwo kũrĩo rita rĩa mbere nĩ andũ mehokete mũno makĩria ati brother yaku mama wanyu baba wanyu mami wanyu mũndũ wĩhokete mũno ũguo ruga society itũ ikoretwo ĩroten na ti hĩndĩ yambĩrĩria gũkorwo ĩroten ĩtũire ĩroten kĩrĩa twĩkaga nĩ gũkira tũkiraga na kũhithĩrĩra tũmagitĩre tondũ no aitũ tondũ no igua nĩ mama aiko nĩ mama wa mwana no igua nĩ sister yaku kana brother yaku ona gũkũ gũkĩrĩ kwegega na gũkũ North Eastern rĩ njiguaga mũndũ nĩ mbũri ĩmwe ũhoro ũcio ũgathira na ũgakinya ona matigũthũkaga igoti-inĩ gũtithiagwo police station nĩkĩo mũthĩ ũyũ wathondekirwo watho ndikanĩro wa Njoki Ndung'u wanatwara cira wa mwana igoti-inĩ mũthĩ ũyũ tondũ mwana kĩhoto gĩake ndũrakĩgitĩra ũrarora kĩrĩa ũkuona rĩ ũmũthĩ ũyũ ndũngĩeheria cira ũcio ũguo no nginyagia tuone muonere witũ tondũ ũngĩthikĩrĩria ta Wakarĩra tondũ nĩ aragia ndeto icio etagwo Wakarĩra na mũndũ ũgwĩtwo Wanderi rĩ Mrs Wanderi rĩ no makwĩre atĩrĩrĩ toguo Wanyambura aroiga sex debut ya ciana rĩ yambagĩrĩrio nĩ andũ acio mamũkuhĩrĩirie tondũ andũ othe nĩ matiganĩirie wĩigĩrĩrĩki wao meciria atĩrĩrĩ ũcio githĩ ti ica nyina reke twambe tũkinyie hau reke tũrore ũrĩa bũrũri wĩikarĩte Ng'ang'a wa Njoroge nĩ mũkinyu na tũmenyithie ũrĩa bũrũri wĩikarĩte thĩinĩ wa matemo ma mohoro Inoro Oroshine. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo